no taru mundu na miaka 30 ri no bange agibanguraga no bange agibanguranagia itiguo no miaka ri wina karango ti aweka guesswork agiria weka guesswork ata miaka ingi 5 miaka ingi 10 ni akarikia mundu utaikarite wega mutige guteo ni ya waru ino aya maratuhe horo wa style uhoro wa yundu nyingi uhoro wa maundu ma mothe twaheo ni mandagitari ri gutire manyo ya gukomania thiri ya gukomania ri nuona tu oguo tu iguaga tu arikia bata wa gukomania ni uguo na for so long as ni urakinya haria climax oguo wigua wakinya climax ri no go batie kuigua so either kana thara ka watu kana mabarita kana mugwikatia kana muthire ku icio ng'ano cia marimu tu ni mandagitari ri hatiri orgasm ingi gutiri orgasm ya gutherukio gutiri orgasm ya gukarangwo gutiri orgasm choma orgasm ni orgasm Yes, geitheka muno mwero witu okuria guothe uratwirorera uri na ngaiga ni thengio muno ni uguo kwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugomanite haha nigetha tukorwo tukiaririria maundu matiganite me siasa megi economy na megi uria bururi witu urakigariura na wigi maundu maria mothe marathi na mbere guku bururi ni witu wa Kenya no na nja ya itonga cia Kenya na muthenya wa umuthi nguririkania nyeta Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na ni tuoka haha nigetha tukorwo tukiaraniria otoguo urakiona tukiri na andu na DPP na muheshimiwa nigetha tukorwo tugiteretanga maundu matiganite guikiria DPP nigetha nake akimugeithie nigetha na no gutunyitira ugeni muheshimiwa yes ngatho cia mwanya eroreri aitu then twagicoka ringi tugikorwo tugiteretanga maundu meri matatu na jaji na kuga maundu ma tutingirikia he mundu uranjirie ndauga ugo ni arakaraga muno no ni twagicoka ringi na ni Chuma Moto na toro dionete tondu tuko wa umuthi tukiraire kuria mitandaoni tutikiraire muheshimiwa gutugeithia yes abo tugeithie muheshimiwa abo tugeithio no ko tutikiraire toro ni tutiraire toro ni ngukwira muheshimiwa wata gukorwo wi maundu macio kari kumukiraire abo tugeithie kwanza njuge tugeithie muroreri actually wa show ino itu ya baratha kuria guothe aratwirorera thiini wa bururi wa Kenya thiini wa nja ya bururi witu TV ni ira ciothe tukoragwo nacio thiini wa show ino itu ni TV nyingi ni tamburago haria tukirikiriria so okuria ugukorwo ugitwirorera uri ndakugeithia muno ndinyihitie njuge ndie na uru kuma kwirigana ngai ni andeithitie muno hamwe na nyumba yakwa tugagikorwo twina thayo no kugeria gukiaka bururi na ndikiuge ni tondu wa mundu hi ringi uragitwirorera show ino muthenya wa mbere ni wega njuge njitagwo kijana msafi kana Isaac Mugai na ngoragwo ndi chairman wa Nugema ngoragwo ngitetera Mugikuyu Muembu Mumiru na Muikamba thiini wa association yetagwo Gema na no tugetagira bururi wi wothe no basically ndongoragia ndi bururi-ini ria Gema ndikiuge maundu ni maingi makirikuo maria magithiete na mbere itwaida no nyingi itwanda no nyingi bururi-ini no ni njui tondu ni twagiuka na ni twareire kiriko na mwiroreri witu ati ni turiukaga niguo tukohigania maundu maria tuhitukire thiko icio tutigukimaria nake mwiroreri ndegukorwo haria thiini wa comment section ni agitwariria agitwenengage na ni tukenaga riria maroria ciuria na niguo tugacoka tugacicokia na kwanza njabe ndute apology citu ntwamerite ntugukorwo na show muthenya wa ira ndio matekaga serious tondu ni maroragia ni haria sande twaigire nducio tugakorwo na show by then mateka serious muno ona ndia cire mundu ndia kuga tondu ndaigire turikitie kwaria turikitie ta by the way mahuri makenja ithe mutiratwete mwarehe show kadingi kurathiria na ndina inbox ithatu maroria show turatwarire jeri kira mamothe ni twagiuka na twakiuga ndi pole ni hau na mundu ukigereta kathi ndio manjirite mwatwete mwarehe show na mutinarehe tondu ena undu matakona ni mendete muno kuigua tukiaria tondu tumathomithagia maundu maria mathi na mbere guku na noigua ni manyitaga kaundu gothe step by step taru no ndu ona ringi maundu mamwe twaragia ukona ni tandahuthia oni makoo makimatikaga serious taru macio wa mathomithirio macio ma ahunjia gwitagia mbeca mathiko-ini magacoka magathie nacio ucio ni undu wa uteithitie andu aingi muno tuonete mwanafunzi umwe witu ati umwe ni aingi practical ni tuonete na heka ngitagwo Jose I think ya mukuria Mwiki akoragwo wa taxi ni acokire kuhuria ni undu wa show iyo na akinjira macio ni maundu onete na akinjira ni twekirega muno kumariria tondu andu aria othe matoi ni mahingukire maitho handu hanene muno
na gike mo ithu tutikoragwo na undu ungi ithu wira witu ni kwira andu aituma no kumuhigia tweruteire tu twitikire kumwiraga uhoro wa ma tondu reke ngwire tauni ino thaa ici kuona ma tauni ino thaa ici ni guthie mairo nyingi muno ngikona ma tondu andu ona ngwiciria hatukinyite ndiu kana tuguthie referendum tukihitukie watho maheni mekirwo katiba-ini gutuikaga waria ma urithiaga ugakioho miaka 30 ngatorete guko kwi so much legal gukorwo kiaria ma haria turorete tondu maheni nimo me everywhere riu kuona shote eno ati tukaga ithaa rimwe ha tukamwira uhoro wa mathini wa uteti tukamwira uhoro wa mathini wa maundu ma muturire na meikarire na uria andu itu maragitwarithio actually kau ni kaundu mubatio na ithuĩ mubatio na inyuĩ gwakenera makiria no nao ni andu gatwarithi matige tuhoyagira ni matuhoyagira na ni mandastandaga ta riu hindi yo tiga ona batho umwe tu wa Naikuru ndaiguire ahurira akinjira we ni kariko otete ya maundu macio arori tweherere ucio na ndakena muno mwecimu ari kuigua gwaku gwĩ thayũ riu guku ithuĩ tutikiraire toro na tuma kaira tuigire kwaga toro ri tucokere mundu wikene ta David Kahura ngatho cia mwanya tumugeithie muno David Kahura by the way atugurire ranji tugicutire rwimbo rwa Nyarari ya Murang'a yatugurire ranji na tugikena muno kio ni gitungati muno David Kahura ni gitungati ndariaga gu comment onerikana nacio ni amani andu ta Joyce Anthony David Kahura mundu Jerry Kirema Kathy Dust na ingi muno acio ni amatari maga gu comment no ria turagira kuma kuria ni Mesota Kenya kuria mwena wa Mombasa ucio tagwo David Njoroge na kada cia Naikuru ici ngiriganirwo nicio ndo ciho ti cia Naikuru cia Naroko murithi wa Naroko na John Mufea kuma Naroko acio meroragira ngika sandi kwanja niguo makombekiria bona mathaa muno na no nginya merorera mahurira makanjira ka ni mutukanagia muno ni gutugeithia John Mufea na murithi wa Naroko na andu othe a Naroko na hena mundu ungi wa Rungai uranjirire ngugeithie muno ndaitheka anjirire athia na Subaru na ndirakihoka we ndakiri na agenda njuru anjirire we ni gitungati no nake ni umwe wa Subaru Boys toguo kuri ona matusapotaga na makenagio ni utwika na nigitukirekereria ri he muthuri umwe ni ndereba wa Githurai na aranjirire ndimugeithie muno na ndirariganirwo ritwa riake no ni aranjirire ati ndereba ciothe cia Githurai ni cituthikagiriria na magatwirorera yes Mweshimiwa riu ri ni tugukorwo tukiaria maundu maingi muno turona riu bururi wa Kenya utwikite tari thu ya mabururi mangi bururi kuratuika ati nio marakunyanira mabururi maria mangi no kire ona tuingirite ku he maundu makoretwo magithie kuo kiria guku online na tutingikimahingira maitho tondu makirio kuo mekuo na ni maundu mundu marahusu ni maundu makonie mundu wothe ni makonie mundu wothe ni maundu mangikorwo mundu wothe tondu raiwa muheci ni atwira haha gwake gwi thayo koguo ni maundu ma family na riu hakiri na mundu uyu nake riu makihiuhitie wa scroll oguo Facebook TikTok ramba gucemania nao na gutire mundu utamui ona ngikigwetwo ni karangu na handu hothe wathie ni woreka ati na mukigeragia kurira ndeto ici atia no muri cikora ici ona ni ndendaga muno tu avoid no mweshimua tondu ni maundu makiyumiritie maundu me in public domain na we ni ukogo no uhigiru wa maundu maya muno uhoro wigie mundu gukona atumia eri ni kaundu gakoretwo kukuma tene no mweshimua hakinyaga haha twika ati mutumia umwe ni agikorwo agikirio moko na riu ni umwe ura embrace so na ndaika nini muno mweshimua hau tungiuga atia riu maundu mahiko ni marito ndaikania ndika mwana kanini muno na ngwiciria thiini wa marriage life ni ta tuikarite miaka ikuona karango thiini wa marriage life koguo tungithie thiini wa maundu ma kihiko ri no ndimwite muruna wakwa tondu ni njikarite kihiko-ini na ni miaka 10 na kindu riu ona ko ndikirwa mwanake munini tondu I'm still a youth I think I'm slightly below that 5 years old uguo no ndirakiria benefit na cia youth but that doesn't mean ndikoretwo ndikira family for quite some time now na no wega njuge uhoro wa kihiko ni uhoro wendaga kuoyo na njira ya serious muno tondu mundu ni mucie na ni tugaga he ndi akinyaga Jesu arikia kuhunjiria nduri akamera riwa mundu eke atia ainuke o mundu ainuke kureimire uguo thutha maundu mothe twarikia maundu mothe mega kana moru mundu acokaga na mucie
muici arikia kuyinuka gwake muhunjia arikia kuhunjia ainuka gwake mundu wa wendi mwega arikia guteithia andu ainuka gwake uguo kiumo kia maundu mothe mundu othe acokaga na mucii na koguo gutiri kindu gia bata ta mucii nie njugaga uguo na maundu maria mothe ndanaria nie ni hete micii gitio muno na Karangu ni tudifaga nake muno maundu ma gisiasa it is on record ni tukoretwo tugiikanaria nake miario na hau thiku citirahitukite tondu ni tuikanagiria miario gisiasa na maundu-ini maya mangĩ tũtikĩrĩ mbara nake tondũ nĩ ndaigire niĩ maũndũ marĩa njĩkaga ti personal niĩ ngoragwo ngĩaria ũteti wa gũteithia andũ aitũ na tondũ rĩu nĩ maũndũ make nĩ mwakĩnjũria na ndona magĩthiĩ mĩtambo-inĩ rĩ niĩ ndikoragwo na thĩna na Karangu ta mwene kĩũmbe twĩtanagia tu ũrĩa arakĩra raini cia ũteti kũmicirĩria andũ aitũ niĩ no ndĩmwĩre ũtuo kiugo kĩmwe ndĩmwĩre maũndũ ma mũciĩ matiaragĩrĩrio nĩ ciana na maũndũ ma mũciĩ ndũngĩthiĩ kũmanĩka harĩ ciana hena video ndironete athiũrũkĩirio nĩ ciana nini mũno na nĩ ciana tondũ nginya ona kũrĩ icio nĩ ciana tondũ mũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũnanda mũndũ ũtarĩ ng'ombe ndangĩthiĩ kwaria mũnanda nĩndonire mũthenya ũmwe agĩthiĩ kwaria ndeto ciake online na akĩgeria kwĩ verify athiũrũkĩirio nĩ ciana nini mũno iria ciakĩtaga gũkũ mĩtambo-inĩ andũ matoĩ ũhoro wa ihiko andũ na matakĩ ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ ĩkĩrũgamaga na ndĩmwĩre angĩgera gacĩra kau ndarĩ hĩndĩ ariumĩra tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩ ũrĩ na nĩ wega ndĩmwĩre ethe athuri nĩ twĩna rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ twĩna athuri meho athuri maikangĩtie mĩaka na athuri maheketio gĩtĩo na athuri makĩoyo maũndũ maingĩ he mũthuri tagwo Sovinga wa Viviana wa kũrĩa Gatũndũ mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno na mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũkĩũĩ maũndũ maingĩ no njĩre Karangu atige kwaria maũndũ ma mũciĩ wake na ciana maũndũ macio nĩ ethe athuri ta Sovinga ethe athuri ta hihi rĩngĩ JJ athuri meho athuri makomaĩte na nĩ mekũmũteithĩrĩria tondũ ndũteagwo ũtarĩ mwatie na njoke ndĩmwĩre kĩhonia kĩa mũciĩ wake maũndũ marĩa aragera kĩ moko-inĩ make muoyo wa kĩhiko ũkoragwo moko-inĩ ma mũndũ nĩ ta ũrĩa kanyoni gakoragwo ũngĩoya kanyoni ũkaiga moko-inĩ maku gũtũra gwa kanyoni kau kana gũkua nĩ uamuzi waku no ũkahihinya ũkorage na no ũkarekereria ũkombũke ũguo muoyo wa kĩhiko gĩa Karangu muoyo ũcio wĩ moko-inĩ ma Triza na Karangu ũndũ ũrĩa mekwĩ behave nĩ gũkũdetermine kana kĩhiko nĩ gũkinya mũthia kana nĩ gĩgwĩka atĩa kana nĩ gĩgũtũra ũguo hena bata mũno ethe athuri na maũndũ maya nĩ ameherie ng'enda-inĩ nĩ ndĩrona makĩarĩrĩrio na njĩra njũru mũno na andũ arĩa maramarĩrĩria actually ona amwe nĩ andũ na rĩngĩ matakĩrĩ mĩciĩ angĩ nĩ andũ magĩteirwo no wega angĩ nĩ andũ matagĩtetwo no nĩ mararĩrĩrio na njĩra ĩtarĩ njega ũndũ wa kerĩ ndeto cianathiĩ public ta rĩu mũngĩthiĩ gũcira rĩ ũkoraga mwathiĩ gũcira kũingĩraga rĩngĩ athuri na atumia andũ ta 10 arĩa mathiaga kwarĩrĩria ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩ metha-inĩ nĩ ũhoro wa ma ũtingĩraga andũ aingĩ no rĩu ũhoro ũyũ ũrarĩrĩrio nĩ andũ mamirioni aratwarwo na akandĩbĩcwo nĩ andũ mamirioni thĩinĩ wa andũ a mamirioni rĩ hatingĩaga andũ ta 900,000 matamwendagĩra wega na mũndũ takwendagĩra wega rĩ of course egũkũna advice cia gwĩka atĩa cia gũgũte ikarwanyita ũguo nĩ ũgwati mũno ũgĩtarwo nĩ andũ makiri ma andũ na nĩ ũkĩũĩ andũ nĩ oru na andũ nĩ akĩũnũhu rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndeto citigũgĩtondora na nĩ gũtondora makĩria mũno ũguo niĩ no ndĩkĩmwĩre ndaiguire ndĩraheirwo choice agĩcagũre ũrĩa ũkwenda no niĩ no ndĩmwĩre ethe mũtumia wake kũrĩa arĩ nĩ atige kuga atĩ atwarwo acokerio mũtumia wake mũciĩ hĩhĩ nĩ ũkire mũtumia waku angĩũre moko-inĩ maku rĩ nĩ ũkire ũthiĩ ũkamwethe tondũ we nĩ wamũrutire moko-inĩ ma aciari ake na ũkĩmuoya na aciari ake magĩkwĩhokera mwana ũcio ũngĩigua mwana ũcio nĩ oetwo nĩ andũ angĩ na akaima gwaku thiĩ ũmwethe kũrĩa twathiĩte kũrũio kana agatwarwo ũthiĩ ũmuoye mũinũkie no thiĩ mũtware handũ hena athuri mũikare thĩ mũcire ũguo niĩ no njĩre Karangu still ndagakue ngoro situation ĩrĩa ndĩrona ĩkĩarĩrĩrio ya kĩhiko gĩake rĩ nĩ ũndũ ũngĩthondekeka na no wega andũ arũme na mũno mũno njarĩria arũme hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme wagĩa karĩtwa na wagĩa tũbeca nĩguo Delila mokaga na Delila moka harĩa kĩrĩa makoragwo magĩrĩte na kwĩragwo
ng'enda thĩ ndiagaga mũtegi na nĩtegagwo na kĩrĩa yendete ũguo no wega mũno wĩ mũndũme hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ yaku ĩrũgamĩte wega mũno hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku mathiĩte wega mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte wega mũno na bamĩrĩ yaku wone mũndũ ũngĩ nĩima na njĩra nake nĩerehe arenda gũtonyia kamũtũ hau ũguo ũtanamba kũmwĩtĩkĩria wĩ mũthuri no wega wĩyũrie mũndũ ũyũ aregete gũka tene nĩkĩ hĩndĩ ĩna nĩkĩ gĩatũma ũka ihinda rĩrĩ na ũkĩte na agenda ĩrĩkũ na ũkĩte enania ĩrĩkũ kwa gũkorwo hĩngire mũndũ ũcio ũkĩte ta nyoka oke gũthathaia oke gũkwagagia kana kũ make sure maybe na agenda ĩmwe ya kwarania bamĩrĩ yaku na reke ngwĩre andũ nĩ ũru nĩwe DPP maũndũ-inĩ maya no tũikarangĩtio kidogo inyuĩ mwĩna experience andũ nĩ ũru reke ngwĩre andũ nĩ ũru mũno kwĩ mũndũ ũngĩikia maitho one ũrĩa ũkenaga na ũgaikaraga na bamĩrĩ yaku amenye ũyũ ona kaba ndĩhothe thiĩ na njĩra ta ndathiĩ ndĩ mũtumia ona kaĩ tũkĩonete maũndũ maingĩ mũno tarĩu he mũthuri wĩho wĩtagwo Ndambĩri warĩ gavana wa kũrĩa deputy governor wa kũrĩa Kĩrĩnyaga he hĩndĩ mũthuri ũcio gũtuĩkaga abangĩirwo njama na agĩhobanĩrio mũkawa-inĩ enjega mena mũhiki na akĩrekondwo video na agĩkithio haibũ yarĩ njũru mũno na gwĩtuĩka mũhiki ũcio arĩ mũtumia wene na nginya akahũragwo hĩ mũthuri ũcio ekirwo kĩndũ kĩarĩ kĩa haibũ mũno thĩ yothe ĩkĩrora nginya ciana ciake ikĩrorera kaũndũ kau gaikarĩtwo handũ nĩ andũ otho cia mũthuri ũrĩa magacira igaikara thĩ handũ igabanga nĩgetha tũgwetha mũhiki mũthaka tondũ ĩtagwo na kĩrĩa yendete tũgwetha mũhiki mũthaka tũikĩrie mũndũ ũrĩkũ tũtirĩkĩre mũndũ ũyũ twĩna agenda ũguo no wega Karangũ yũria atĩrĩrĩ tokorwo na mũndũ ũyũ rĩngĩ ũragagia kĩhiko gĩake rĩ no korwo no handũ haikari othe hagĩcirwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ no mũndũ o mũhũthũ rĩ nĩ tondũ mũndũ no mũhũthũ rĩ tũkũmũtũmĩra o mũndũ athiĩ hana tarenda gũtuĩka mũtumia to make sure mũciĩ wake nĩ waharagana so you never know ũguo no wega eyũrie ciũria nyingĩ no ũndũ wa bata mũno etĩkĩre kuoya magũrũ athiĩ ethe mũtumia wake kũrĩa arĩ athiĩ mwe mathiĩ handũ harĩa athuri mathiĩ maikare thĩ nĩ tondũ wa future ya ciana icio na mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ na tondũ kũringana na ũrĩa Karangũ agĩkĩaria nĩ aronania arenda gũ keep both the parties rĩu hau naho angĩka atĩa tondũ nĩ arakĩenda ndarenda kũruthuo na ndarakĩenda kũruthuo what is your advice what is he supposed to do now nĩ atue matua mega tondũ harĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ nĩ wega rĩmwe kũiganĩra na maũndũ maya ma andũ anja rĩ ũngĩkorwo wĩna roho ũtarĩ wa kũigana wĩ mũndũ merĩ ahiki maraciarwo thaka every day ndinũkaga gwakwa nĩ tondũ wa kwaga gwa kũinũka ndinũkaga gwakwa tondũ ndatuire matua ma kũinũka na ũrĩa ndonaga mũtumia wakwa tũkĩambania rĩ noguo ndĩmuonaga nginya ũmũthĩ nĩ tondũ ndatuire matua otherwise ingiuga ndikũinũka rĩ ndikwaga gwa kũrara no na niĩ marĩa magacoka mangore rĩ mathĩna marĩa ngũcoka kũgerania rĩ makandigaha ndikanwanyita ũguo ena chance na ndakaige gũtingĩhoteka ena chance aige rĩngĩ ekwenda Triza kana ekwenda ũcio ũngĩ ena chance ya gũcagũra ũrĩa ekwenda na auga egũthiĩ na othe rĩngĩ ũmwe ũrĩa ũrakiuga nĩekũhinyĩrĩka rĩngĩ akĩremwo gũkirĩria we akĩũre rĩ no na by the end of the day gũtigwo thĩna-inĩ na no wega ndĩmere atĩ maita maingĩ mũndũme nĩwe ũthĩnaga na rĩmwe nĩ twĩgũmaga mũno tũkarera ciana no ũnongerera ciana mũtarĩ in good terms na mũtumia waku wĩ mũndũrũme matukũ maku ma harĩa mũico-inĩ hĩndĩ ũgakorwo mũno ũbatarĩte andũ mangĩrũgama nawe nĩ ũkona thĩna tondũ mũndũrũme akĩambia nĩ ambagia wega biũ na mũndũrũme rĩrĩa na hinya mũndũrũme ahũthagĩrwo nĩ gĩcagi gĩothe akahũthĩrwo nĩ atumia othe itũra akahũthĩrwo nĩ bũrũri mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ena hinya atuagagwo nĩ mũndũ wothe no matukũ make ma harĩa ma kũrigĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa icoka ciake cia wĩthĩ ciambia kũhoboka hĩndĩ ĩrĩa gĩthũri gĩake kĩambia gũkundera at that time nĩguo mũndũrũme akorwo agĩbatara andũ hakuhĩ mũno mangĩrũgama nake na mangĩrĩkia nake thabarĩ thĩinĩ wa thikũ iria ciĩtagwo the sunset days hau mũndũrũme nĩho athiaga akanyarirĩka mũno na akaga andũ mangĩrũgama nake kũringana na ũrĩa athakire kandi ciake na ũrĩa ebangire mĩaka-inĩ yake ya wĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na icoka ndikananyita ũguo thaici wĩ mũndũrũme mwĩthĩ wĩna icoka na gĩthũri na wĩna mbia wĩna andũ aingĩ mũno agũkũhũthĩra wĩna andũ aingĩ mũno agũthekia wĩna andũ aingĩ mũno agũkwenda no mũthenya ũrĩa ũgakunderia icoka mĩaramano ĩthiĩ kundere ũkome wage hinya wage ũbatare gũkũrũmbũiya ũgekora wĩ wika ũguo no wega mũno arore no wega biũ arore mũno tondũ tarĩu arũme niĩ njiguagĩra arũme hota kuona mũndũrũme etungumanĩtie mũno neteirie kake kana etire mũtumia wake nereraga ciana mũno no matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria
ugekora we wika na niĩ njuge family is a lifetime project na o tũrĩa tugaga politics is interest ona family ĩkoragwo interest no we don't go in marriage just blindly for the sake of maybe passing time no marriage is an interest ũthiaga thĩinĩ wa kĩhiko tondũ wĩna interest ĩrĩkũ hinya waku wothe wa wĩthĩ ũhothere mũkaguo na ciana ciaku niguo nao rĩrĩa ũgakorwo tena hinya rĩ maka reciprocate ndikananyita icoka ici ciakwa rĩ cigũtuagwo nĩ family yakwa na ciana ciakwa niguo mũthenya ũrĩa nani ngakorwo matukũ makwa ma kũrigĩrĩria Ngai angĩkanjiga rĩ harĩa ngakorwo itena icoka ndirahota kwĩgutha rĩ na arĩa ndahotheire hinya wakwa rĩ arĩa ndadoneteire thakame yakwa na indo ciakwa rĩ no makarũgama manyitĩrĩre ndĩkie thabarĩ yakwa ndĩ mũkeni ũyũ nĩ purpose ya kĩhiko ndikananyita no ũngĩaga gũbanga mathabu wega na nĩkĩrona arũme aingĩ no ngĩthiĩ icagi-inĩ ici arũme aingĩ mĩaka-inĩ ya kũrigĩrĩria nĩ makorwo mena thĩna mũingĩ mũno ũkaiguaga mũthuri ciana ciake anga ci mũrĩmo mũtumia wake akuĩrwo nĩ ciana mũrĩmo mũthuri kũrĩa gĩcagi agĩkaria mĩanga mũthuri gĩcagi agĩikara kanyũmba ka ndoro mũthuri gĩcagi agĩkĩra mũbuto ũhanĩtio na ndigi no mũtumia wake na ciana ciake ci mũrĩmo no andũ acio rĩngĩ amateire akĩhĩngĩcwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ na icoka hĩndĩ ĩrĩa onaga thĩ tetangĩkatia tetangĩcenjia agĩthaka karata akĩagĩra andũ aya kĩene nao makĩoha indo makiumĩra bara Ngai akĩmatũnga mbere agĩthiĩ akĩmonia wega mũthuri agĩtigwo gĩcagi ndikananyita ũguo athuri aingĩ mona thaa ici mũkiuga mũmakĩrĩ gũkũ mũthuri na mĩaka 60 ndarĩ magego ndege ya kũrĩa ndege gwa gũikara athuri acio mĩaka yao ya wĩthĩ aingĩ ao rĩngĩ nĩ marĩ na family nĩ marĩ na ciana maciarĩte no makĩambia o maramari o gĩthemba o gĩkĩ kũngambũ gũtirĩ kĩndũ sacred na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kũne gĩtĩo na kũrũgamĩrĩra ta family niĩ una kabanda indo irĩa ingĩ ciothe to niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ mũico wa ũhoro ngaria na ciana ciakwa na mũtumia wakwa na mĩaka tũrathiĩ rĩ ĩtwarie tondũ tũkĩrĩ andũ a nyũmba twarie rĩ mĩaka tũrathiĩ mĩaka-inĩ ngĩkinyia mĩaka 70 rĩ mami witũ agakorwo kũ baba witũ agakorwo kũ amũrũ wa maitũ magakorwo kũ magakorwo kwa na magakorwo muoyo rĩ ona magakorwo magĩbatara ũteithio kuma gwĩ ciana ciao ũguo he mĩaka ĩgakinya ngatigwo ndĩ wika na mũtumia wakwa na ciana ciakwa yakorwo ndigakorwo ĩndamata thaa ici tondũ na hinya nĩndathekio nĩ Njeri ngathekio nĩ Wambũi rĩ ngathekio nĩ Lucy na ngathekio nĩ Lucia rĩ ndĩmate thaa ici rĩ na gĩikaro rĩ na arĩa angĩ rĩ ngarĩkia atĩa ngarigĩrĩria atĩa ndikananyita njĩre arũme gũtirĩ mũhiki ũkwendaga hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na hinya gũtirĩ mũhiki ũngĩkwenda wĩ gĩtanda-inĩ gũtirĩ mũhiki ũngĩkwenda wĩ bũrũri wa wagi hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna icoka nĩguo ũkoragwo ũkĩattract andũ aingĩ mũno na nĩguo ũhũthagĩrwo mũno ũkahũthĩrwo nĩ kanitha ũkahũthĩrwo nĩ bũrũri ũkahũthĩrwo nĩ andũ anyu ũkahũthĩrwo nĩ itũra no matukũ maku ma kũrigĩrĩria hĩndĩ wakorwo ũgĩbatara ũteithio angĩkorwo ndwarerire ndwarũgamia na family na ciana ciaku na mũtumia waku nĩ ũkaga andũ a gũgũtirithia na nĩ ũkarĩa thĩna andũ aya mũrona gũkũ magĩetherwo akarango mathi makamahotithĩrie na akĩnyanya na arĩa angĩ athuri meho marĩte thĩna rĩuga mũndũ aĩkorwo mũthuri na mĩaka 70 rĩ ndarĩ akarĩ wenda kũnja aciarwo na thĩna na kinya mĩaka 70 na thĩna he mĩaka yake he mĩaka ĩho yake yarĩ ya wĩthĩ na mũndũ ũcio nĩ onaga indo nĩwanyita ũguo niĩ njire karango tondũ arĩ o mĩaka-inĩ ya wĩthĩ mũndũ na mĩaka 40 mũndũ na mĩaka 35 ayo nĩ mĩaka-inĩ ya wĩthĩ ũngĩaga gũtua matua mega haha na nĩ ingĩũrio nĩ ũngĩnjigĩra kĩndũ kĩngĩana na family yakwa niĩ ngĩcagũra family yakwa niĩ nĩ ndathoma o kanyamũ chuma moto tondũ ndathoma na arĩa marakĩrora na matiũĩ mũhecimu wakwe psychology akora psychology nĩ mũndũ wĩkĩte theology arĩkĩ ũigua akorwo na ũgĩ mũingĩ mũno agĩtara maũndũ maya no ngũria atĩrĩ mũhecimu kamũtumia tarĩ kĩ akorwo agĩbatara angĩkorwo ndĩagĩakĩirwo nĩakĩgũrĩirwo ng'ombe nĩakĩgũrĩirwo ngũkũ nĩ mũnengari nĩagĩkagĩrwo shopping nĩihũragĩrio ngaci nĩkĩ kĩngĩ aragĩbatara he kĩndũ kĩngĩ mũtumia abataraga ta rĩu ngũrie nĩ rĩu mũndũ wĩ njera rĩ nĩ aratũra na nĩ mũndũ wĩ njera nĩ arĩhagĩrwo mbirũ nĩ thirikari nĩ arĩhĩrwo maĩ akarĩhĩrwo thitima akarĩhĩrwo irio mũndũ njera nĩ arĩhĩrwo mbirũ ciothe no he kĩndũ agĩte kĩndũ gĩtagwo freedom wanyita mũtumia nake kwa mũciĩ rĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ akoragwo agĩte nĩ arĩaga nĩ arekĩrwo mũtumia kwa mũciĩ moko-inĩ ma aciari ake rĩ no aratũra anyita no na angĩkorwo atarĩ gwa aciari ake akorwo aikarĩtie handũ akĩiga rĩ no egũtũra so the issue of gũkorwo ũgĩprovide mũtumia ĩyo ti subject for discussion because
iyo ni primary achievement for as long as ni ukinyetie ni uigwa wina uhoti wa ukorwo wina family uhoro wa gukorwo ati ni ura provide mutumia uyu it is not something that we can discuss it is automatic tondu ona koda rakiriaga ona koda ragikiraga nguo ona koda ragituraga so hatire favor nemo wa mwika kumuruta moko-ini maciari ake kumurehe gwaku ati umuheaga irio iyo ndungitwanira ni favor wake muhe title kindu kiria mutumia akoragwo abatarite muno ekwo mucii ni agite mundu ungimuhikia ni agite mundu mangikorwo manyitaine ni agite mundu ungimuonagia wendo ni agite mundu ungimutuaga mutumia uretia ndikana nyita ni agite mundu ungimutua mutumia ukuhota gwitira utumia wake ni agite mundu mangigayanaga mathina make emotional ndikana nyita so ungiokorwo wige mutumia waku no mudam umuhe ngari no mune ng'ombe no mune mugunda ona kwa indo icio ciari okuo we mwene kiumbe we DPP we ni wabatarĩtio ni we nwanyita uguo ndungi separate we na mutumia waku the more we DPP we separate mutumia waku hau atire kiko tondu we ni wabatarĩtio ni we indo kwa wagituraga ona takorwo enjerari ona atumia mejera maragitura Ifio eto maratura ithike ndia marihira biro so mutumia ungiga mutumia waku murihagire biro ri na kwina ungijera nake arahirwo biro ni thirikari ri acio ni matiro tofauti no maratura tofauti no kure uyu aratura gwake uyu aratura njera no ni mareka atia bottom ni maratura so he kindu mundu ucio abatarite nikio na we niwe abatarĩtio niwe na muthenya ũrĩa atuĩka ndũrĩ ho na ndũngĩoneka nĩ tondũ wake rĩ tigukiuga rĩu mũndũ hatikĩrĩ kĩhiko karĩ kĩagĩrĩte karĩ kĩagĩrĩte we nĩ watũmire ime kwao hatirĩ kĩndũ kĩngĩ abatarĩtio nĩkĩo maica-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arirĩte tondũ ko kwarĩ ng'ombe kwarĩ nyũmba kwarĩ ngari ta rĩu ngũrie rĩ mũirĩtu akĩenda kũhika rĩ akorwo agĩcogothwo nĩ andũ aigana andũ acio othe makorwo magĩmũcogotha rĩ nũ ũtangĩhota kũmũhe irio nũ ũtangĩhota kũmũhe cia kwĩhumba nũ ũtangĩhota kũmũhe ng'ombe kana ngũkũ no acagũraga kũrĩa araigua ngoro yake ikiiganira kuria araigua emotional feelings ciothe cigĩtĩkĩrwo kĩa you understand na kiu nikio kindu kiria gia bata muno ta rĩu ngũrie niki gĩtũmaga mũirĩtu no ahike kanyũmba kahana kama atari makao magethi no ona angĩkatirwo nĩ gĩtonga kĩrathiĩ na biti ndangĩtĩkĩra na kwa umite ya Manson niki gĩtũmaga ni wendo niki gĩtũmaga kiu gĩtũmaga mutumia agatiga kwa indo nyingĩ rĩ akahikio nĩ mwanake wĩna thurua rĩmwe marakoma magotoni-inĩ rĩ ana angĩrũgamio nĩ mũndũ na biti harĩa ona ndangĩmwĩhũgũrĩra akona tarĩ ndaimono rĩ kiu gĩkoragwo kĩnyitithanĩtie mũirĩtu na kamwana karĩa gatarĩ ona kĩrĩ kiu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aime kwao and for your information kiu nikio kiratuma Tiriza age kuona ngari age kuona nyumba age kuona ng'ombe kiu gutiri kindu thiini wa thĩ ya Tiriza thiini wa thĩ ya Tiriza ihurite kindu gitagwo emptiness tondu mundu amurutire kwao ndari kuo thiini wa thĩ yo na mweciria nigetha tukieherere ndeto ici ri no nyende ngiurie ringi we ni ati ungikira ringi andu arĩa marakihikia atumia erĩ kana mundu ubangite kuhikia atumia eri kana aria marakihikio mari atumia eri na ni atia ni tondu ngikiaga ringi ona tumataro he mutumia ringi wa mbere kana he mutumia wa keri kana he muthuri urahikia atumia eri kana riu aria ringi mundu uragiciria kuingira hau ta mundu ikaine ta Jefferson to ni akiuga no akihikia atumia eri ucio na tiria mbere yes hora kuhikia atumia ni muritu muno na ni debate ikoragwo na bara na ndamĩaria andũ aitũ mũtikahure no niĩ kũringana na meciria makwa na ona kĩhoto kĩrĩa ingĩona mũno tarĩ kĩo kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Sarah era Ibrahimu akome na mũndũ ũgwĩtwo Hagai rĩ nĩ tondũ Sarah ndagĩaga twana na nĩkĩonire mĩaka yao nĩ thire mũno nĩ makũrire mũno me matukũ mao ma mũthia na ndarĩ na mwĩhoko akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ oe meidi yao arĩ mũndũ ũgwĩtwo Hagai akome nake amuciarire na Ibrahimu agĩka ũguo agĩkoma na kairĩtu kau na agĩciara kana getagwo kĩ Ismaili wanyita historically onongerora muno kuma Ibrahimu gũka kwĩ mũndũ nginya ũgwĩtwo Jakubu rĩ ũka kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ithaka rĩ andũ arĩa maita maingĩ makoraga na atumia erĩ rĩ wakoraga kesi ĩho nĩ atĩ mũtumia wa mbere ndarĩ na twana ungika research wega muno Biblia-inĩ mostly the Old Testament andu aria othe itungati cia koragwo ciana woku muno na Ngai gathabarĩ karaya nena atumia erĩ wakoraga maita maingĩ mutumia wa mbere ta rĩu kesi ya Penina na mũndũ ũgwĩtwo
na mundu gwitwo Hana na Hana etiguo ugakora Penina ndena twana no mundu gwitwo Hana ena tuo wathi kwi mundu gwitwo Rachel na mundu gwitwo Lea ni very fertile no mundu gwitwo Rachel ri ndena ki ndagia gatwana no ona still na Jakubu akihikagia Lea na mundu gwitwo Rachel ri umenye hane kuhingicwa hingisi wendi wake arehikie mutumia umwe mundu gwitwo Rachel no riu agikunikwo ka history ga gukorwo arumirirwo ni uhoro ucio wa kumahena kina kino wake mumagathuga muno agikunikwo mundu gwitwo Lea no tondu ngoro yake still yari okwe mundu gwitwo Rachel na ni akiambite kuruta wira to ni akiambite akariha miaka 7 ri agika ati agichase so ukore ugithoma thiini wa history ya Old Testament andu aria othe manakorwo magithina gathabari karia muno na Ngai no makome na atumia eri gutiri wakoragwo agikogwo as a result of waganu kana kwaga kuiganira kana tongoretio ni roho wa umaraya yakoragwo there must be a certain condition kana a situation yekaga atia ya matwarithagiria hau uguo ni no njugio muthe atiriri akorwo ni kuhikia atumia eriri maybe no uhikie ni tondu wa rege situation ino wekora ni muwendire muiretu ni muhikanirie ndari twana na handu ha gukimute tondu ringi hi ringi na mahia make ukiaga twana ri ringi mwakiguithaniria ugagetha mutumia ungi niguo mukige na twana that one is acceptable no tungiuga urahikia airetu atumia ingi ni tondu ni mathakarire muno riu we ni roho wa umara uragutongoria tondu atumia maragithakara o gwakia tondu tariu ni tuciarite twana ona nda ndina kairetu ndende kairetu gakwa gathaka muno my second born ni kitu gathaka muno so generation ino wakwa ri tuguthi tuciete ciana thaka uguo ungiuga uri hikagia ni tondu ni mathakarie muno wagwa mutego-ini mundu mwara mwone kwenyita tondu gikihikirio the hikirio the tiguo ma director ma meha othe itwakiria thaka ungirocagura ungisagura ona ndu ungisagura no ngitiga u manyita so ungiuga ni tondu ni maragithakara muno kana tondu wakigwa magiro-ini ri ndukihikio the ukuhikio the so horo wa kuhikia atumia eri ni tweherie horo ati ni magiro-ini ndagwa ati ndekora ni twathi tweka ABCD na taru no horo wa tau thirikari tha ici ri ungithie haria uhuire muiretu ihue thirikari raiga atiriri gukorwo ni wacira na mundu haria is not enough evidence ati mundu ucio ni justified gukora mukaguo uguo tutiri na watho automatically uratoha wari ati ungithie haria kwa mutino uciarithie muiretu ati no nginya muhikie so tiga kwera mutumia waku wa withi atiriri akiguhikire tuhikie uyu tondu turathira haya gitare thai na tukigia kana nake hihi no kiu tigitumi kiiganu na si ona no wikore hau uguo tondu kirio mundu na ukiopti guteithagia mwana ucio no ndukuhikiria mutumia waku physically ati ukorwo na murera ngi mutumia ungi tondu horo wa gukorwo andu makihikia atumia ri no rarehe wari mwari na ningi no njugaga atiriri uhoro wa kihiko ti uhoro wa watho ni uhoro wa wendo kihiko kirimagiro na gituragio na twerekagĩrio kihiko-ini ni wendo mutumia ndianyitĩirwo mucinga hikanie nie asa mutumia wakwa gwakwa ni tondu wa wendo ti mucinga ti watho ti thirikari na ti bururi kana aciari manjiri no nginya hikanie ni wendo wa mudrivire kuma kwao ngimurehe nginya gwakwa na ikonda muhikirie ni wendo kai tutangituria muci ucio wakwa na wendo ucio ndirakimuhikiriria niki ningi ndi mundu meno agadiuria atiri tondu ari metha ingi ni twendaga muno no agatuyuria atiri tondu aire tu anu no cisa citu na no ciana citu tugacira cira na kihoto uguo ni ndirarehe mutumia ungi gwakwa ndimuhikiririe ni mutumia wakwa ngikona nake na ndu na mundu ungi haria njari no kene kweli no jigue wega no anyita haya uguo ndiratuma mutumia jethe muiritu ungi ndimutumage visiting ya ciana ciakwa thukuru ingigwa nake mutumia wakwa hena mundu ume ungi aratuma visiting athia kone ciana ciakwa ndi mundu meno jigue wega kweli so ngoro yakwa ri ngigwa ruo ni undu wa wendo ri noguo ona mutumia wakwa nake ngigwa ruo ni undu wa na ndu mara criticize uhoro wa tiza makaiga ni kuno nunu kali andu acio matiamia ni atia maraiga uria we ungitihio ngoro-ini yaku ni undu wa mutumia waku ungigwa mutumia waku ena mundu ungi uria ungitihio ngoro-ini noguo ona mutumia waku nake angigwa andu arumene matige konomalize riri tari kuhikagia mutumia ungi tari o kawaida tora we nake nyumba tari ngoro yake tari ya mbao ati ndangefiri ni thi no niguo tutuaga uguo nini cha ona bible ndegiritie ona kuhikia atumia bible ndegiritie ona thirikari ni ekirie kirore no hikia no atumia 5 so you just go out ukaya mutumia ukahikia arumene turika wana kauga kwenda gutu tari nino mo ni kawaida mundurume akona atumia eri no mutumia no nginya kwa mundurume umwe no kariga ni ati matikoragwo na ngoro cia mbao uria we ungigwa mukaguo ungigwa ni akometwo nake haria noguo mutumia waku nake aigua wina mundu ungi mwina ndu kana murakoma nake haria uguo ni ngiuga
tusikire gucokia kihiko muthingi-ini wa wendo twitikire tutige na thiori ici ingĩ ciothe twitikire gucokia kihiko muthingi-ini wa wendo o haria Ngai agitigire tondu hau no Ngai agitigire twacoka guthukio ni mawatho ma bururi watho gathondekwo kahitukio kuria bunge no hikia atumia 5 wanyita unduire ukaiga no hikia na atumia 10 mundu maya ma watho na na nginya ni mokite magathukia micii ni ingiuga tucokie mucii o haria wari haria Ngai autigire thiini wa Genesis agithondeka mundu ugwitwo Adam kuma he mbaru-ini cia mundu ugwitwo agithondeka mundu ugwitwo Hawa kuma he mbaru-ini cia gwitwo mundu ugwitwo Adam ndikanonyita tucokie tuoro hau uguo niguo ukaiganagira na kiria Ngai akuhete no ukaiganagira na ucio winake andu othe thiini wa thi mangitikira tucokie ihiko muthingi-ini wa wendo gutire mundu ungikarira no na gutingire macingo matha ndikamanyita tondu ona biblically na ninguthi version ni ndimio haria koragwo by the way ninguthi ndimiethe ngero erori itu biblically korwo ni twabuatire watho uria Ngai ahete Musa Ngai endaga mundu o wothe agakoragwo na mutumia omwe tondu he watho koragwo he handu ndonete Ngai erite ciana cia riri ungigathi woe muiritu ukome nake no nginya ungimuhikia na woe mburi utwarire ithe okorwo ndumwendete no ndugukoma nake okorwo ndumwendete ndugukoma nake tondu principle ya riri wathi woya muiritu wakoma nake oya mburi utwarire ithe nake atuike mutumia waku na ndakaima gwaku vacio iho ninguthi ndimiethe ningoka nayo ndimuthomera haha uguo ndikananyita uguo idea ni kuga atiri Ngai endaga atiriri gutikanagia na muiritu ukaga muthu gutikanagia na muiritu ukaga muthuri idea niguo Ngai endaga na gutikanagia na muiritu ugakorwo single mother taria ciana wika tondu waki watho wari wakoma na muiritu umuhikie no utwarire ithe mburi koguo muiritu wothe egutura gathirange no muthenya uria agakomwo nake agatuika muthuri wa mundu uriku wa mundu ucio no riu ri gukoroka ri na waganu ri na tamaa na kiri igitukinya haria tukinyite umuthi twina actually gwetha muiritu gathirange kana gwetha muiritu urenda kuhikia ona ndukaingire hau nitagwetha riri nitaguthi gwetha cindano iria-ini ni karugano nwanyita ni tondu wa waganu witu uguo ni ingiuga na ingira andu aitu ni twitikire twoe kihiko tugicokia haria Ngai akiambiriirie thiini wa Genesis tukiambe muthingi-ini wa wendo wendete mutumia waku wi reke ndimuonie example tungiaga kihiko tugicokia thiini wa Genesis ri haria Ngai agitigire ri tukiambe muthingi-ini wa wendo ri wendete mutumia waku no komera mundu ungija ugasa wendete mutumia waku ri no muhikirie na kuunja ugasa wendete mutumia waku ri no webango mutemange ugasa wendete mutumia waku ri mugutura mwikiroto-ini kia Ngai ya kihiko uriendaga Exodus 22 16 to 17 he ni mamwezi mwene daki no na ndatuika validated ndaigua tathomera ero version ringi niguo mathimeke ati no masachi ni Exodus 22:16 tuthomere urio hau mwiroreri ndukagitukanirwo ukiriruka ona ndirona tigutira tugitukania maundu maingi gitwarie cia kihiko tondu ciuria thaa ici cingia gukira nja iria cirĩ nacio akaia tuingirite no twoke mucii wacoka we mwana ucio wena wamutwara kwanyu wera aciari aku mami baba nie ni ndonire kairitu na kairitu gaka nie ni ndorete na ngona ni kega na ni tuikarite wega nako nie ni gwika atia ni gukahikia mwamwe kuri aciari mwacoka mwathi nyumba muri eri mugakenaga piu nginya mukambia kugia twana uria mukenire itondu gutie andu magia ciana marakarite mugakenaga piu nyumba muri eri nginya mukambia kugia twana maundu macio mothe mutingika gutari horo wa wendo so undu wa gucoka twe thutha wa miaka 10 ati ni wona mundu ungi ahikirie ri ucio ni ucaitani ucio ni ungoma ucio ni roho wa immorality na nikio rona thiini wa thi kwina slogan icio cirehetwo muno cia andu aria mena roho wa umaraya makigeria kwi justify no gutiri horo wa kwi justify maitho-ini ma Ngai na maitho-ini ma kihiko ucio ni roho wa umaraya na ngoma ni okaga na njira nyingi muno tondu ideally gutiri mundu uturite ureganite na horo wa kihiko ta mundu ugwitwo ngoma uguo ni akirehaga maundu make tuthomerwo verse iyo tuthomerwo na Exodus na Gikuyu ni Thama 22 kamuhari ga 16 kamari ga 16 karauga atiriri
Mũndũ mũrũme angĩhenereria mũirĩtu gathirange ũtoretio akome nake rĩ no mũhaka amũracĩrie amũhikie atuĩke mũtumia wake. Tucokere rĩa mũico. Mũndũ mũrũme no rĩu hau mwecimu arĩ Tucokere rĩa mũico. nĩ gathirange Tuthomere rĩngĩ. ũguo wacemani na gathirange tuthomere rĩngĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ mũrũme angĩhenereria mũirĩtu gathirange ũtoretio. Mũndũ mũrũme angĩhenereria mũirĩtu gathirange mũirĩtu ũtoretio. Ũguo ti mũtumia wa mũndũ. Nĩ mũirĩtu wĩ moko-inĩ make maciari ake o ũrĩa ithuothe haha twambĩrĩirie. Etiguo o ũrĩa ithuothe haha twekire atĩa twambĩrĩirie mũirĩtu moko-inĩ maciari ake. Haya akome nake rĩ Arie nake athiĩ amuhe akome nake rĩ no mũhaka amũracĩrie no mũhaka oe indo athiĩ akamũracĩrie kũrĩ aciari ake amũhikie atuĩke mũtumia wake. Ũcio nĩguo watho kana ũrĩa Ngai endaga tũtũre na tũikarage na nĩkĩo henie nyamũ ĩyo nĩngũmenyaga ĩho ndanamĩthoma handũ ndikuonenaga story cia njamba. Ũguo korwo tũthiĩte na mũtaratara ũcio ndĩrenda ndĩmwe korwo tũthiĩte na mũtaratara ũcio wothe rĩ DPP enda kairĩtu tigathira ona heria kiugo gathirange enda kairĩtu rĩ athiĩ moko-inĩ ma aciari a kairĩtu kau rĩ auhe kairĩtu kau oe athiĩ akome nako rĩ athiĩ akoma nako akaracie na akahikie rĩ nĩgatuĩka mũtumia. Ũguo gũtirĩ mũirĩtu ona ũmũthĩ ũngĩgakorwo single mother nĩ tondũ wa kĩ mũirĩtu wothe wanakomwo nake rĩ arutirwo kũ no moko-inĩ ma aciari ake. Mũirĩtu wothe wanakomwo nake arĩ gathirange. Gũtirĩ mũirĩtu wanaciarwo gathirange. Gũtirĩ mũirĩtu wanaciarwo gathirange. Gũtirĩ mũirĩtu ũrĩ waciarwo atarĩ gathirange. Mũirĩtu wothe mũhuro wa riũa no nginya tiga kumeki joke hena point ya bata mũno ndĩrenda kũndũ tiga kumeki joke. Mũirĩtu wothe wanaciarwo mũhuro wa riũa aciarirwo gathirange. Ũguo angĩkorwo he mũndũ wanakoma nake amũrutire moko-inĩ ma aciari ake nwanyita na tondũ Ngai nĩamenyaga ũguo rĩ nĩkĩo aheanĩte watho in advance akaiga atĩrĩrĩ ũngĩgathiĩ woe mũirĩtu wĩ moko-inĩ ma aciari kana mũirĩtu ũtoretio ũguo nĩkuo mũirĩtu ũtarĩ mũhiku ũngĩgathiĩ ũmuhe ũkome nake wakoma nake twa rũracio ũmũtwe mũkaguo. Ũguo nĩkuga atĩrĩrĩ DPP agathiĩ akoya njeri akamuha agakoma nake akaracia agatuĩka mũka. Nake mũndũ ũgwĩtwo Chuma rĩ agathiĩ akoya Wambui akamuha agakoma nake agathiĩ akaracia. Mũndũ ũgwĩtwo Jefasi rĩ agathiĩ akoya Gĩikaro akamuha agakoma nake agathiĩ akaracia. Ũguo gũtirĩ mũirĩtu ũmũthĩ ũngĩrĩ single mother akerera kana gake wika. Mũirĩtu ũrĩa ũngĩrĩ single nake angĩrĩ gathirange. Mũirĩtu ũrĩa wothe ũngĩrĩ single ndangĩna kana ararera kwao angĩrĩ gathirange tondũ agĩte kũhika tondũ ndarĩ orio agakomwo nake. Ideally ũrĩa Ngai endaga na tũrĩ hau mhecimu arĩ waiga atĩ DPP oria mũirĩtu harĩa na nĩ gathirange waiga oria tuge Mũmbi tuge nĩ Mũmbi na kĩrĩa angĩkĩũria Mũmbi na nĩ gathirange na agĩthiĩ na akome nake na akĩmũhikie hena mahĩtia ningĩ angĩgĩthiorie Wambui akore no gathirange amũria thikũ aciari na rĩu rĩ ũcio nĩ roho wa rĩrĩ nĩ roho wa ũtharia tona twacoka tũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa New Testament rĩ nake Jesũ aroka agatwĩra atĩrĩrĩ ona ti Jesũ actually nĩ watho wa Musa thĩinĩ wa 10 commandment ndũkanarirĩrie kĩ mũka wa mũndũ. No ũcio ti mũka wa mũndũ aya mũka wa mũndũ good atarĩ mũka wa mũndũ rĩ nawe wĩ mũthuri wa mũndũ nĩ sawa. Nwanyita ũtharia nĩ kuga atĩrĩrĩ we waima kĩhiko-inĩ nĩ harĩ ũtharia wĩtagwo na Gĩthũngũ adultery nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo adultery na kĩndũ gĩtagwo fornication. Adultery nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ andũ erĩ makomania either ũmwe wao nĩ ahikĩte kana akahikania kana erĩ nĩ athuri kana atumia ene. Ũcio nĩguo ũtharia na ũregetwo thĩinĩ wa rĩrĩ 10 commandment. Maathani matugaga atĩrĩrĩ ona ũgĩkaremwo nĩ marĩa mangĩ mothe maya 10 nĩ tondũ wa gũtĩĩa Ngai tondũ nĩ akũmbire hindagia tu macio. Wanyita nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo fornication nĩ kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũtahikanĩtie na mwanake ũtahikanĩtie magakomania. Ĩyo nĩyo fornication na nĩ iregetwo nayo onayo nĩ ndege thĩinĩ wa piu nĩ iregetwo nayo
actually ona mateko nĩmaigate I think thĩinĩ wa Revelation amwe andũ arĩa magakorwo makĩhingĩrio nja rĩ na amwe arĩa makoretwo arĩa Ngai athũire mũno rĩ the fornicators makoragwo me category ya andũ arĩa aganu mũno Ngai akoragwo ekĩte atĩa Ngai akoragwo athũire arĩa mainaga watho wa Ngai o gwakia the fornicators ndikano anyita the fornicators so nĩ ũndũ wa kũrĩra watho wa fornication na kũrĩra watho wa adultery ndũngĩhikia atumia erĩ no anyita nĩ ũndũ wa kũrĩra fornication na kũrĩra adultery no nginya ũkorwo wĩna mũtumia ũmwe ũrĩa wathirio kiuha ũkĩmũhikia na ũkĩracia na wahingia watho ũcio twathomerwo haha rĩ rĩu watho ũcio ũragũcokia mũthingi-inĩ wa Genesis harĩa Ngai oiga atĩrĩrĩ nake mũndũrũme nĩ agatiga ithe na nyina mathiĩ manyitane na kĩ na mũka mũirĩtu nĩ agatiga ithe na nyina mũndũrũme atiga ithe na nyina mathiĩ manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe ũguo watho ũcio ũratũcokia harĩa Genesis harĩa Ngai arathiĩ akombĩra kĩhiko gĩkĩa mwanake na mũirĩtu na agatuonia example akoya Adamu akamũkomia akaruta awa rũbaru-inĩ rwake nĩkĩo nĩiga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ to Kenya tu ona to Akarangũ thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ wĩgiĩ ũhoro wa ihiko nĩ tondũ tũranaga ihiko on the basis of sheria ya kwenu inasema aje watho wa US ugaga atia watho wa Kenya ugaga atia oya ũndũire wa kwanyu Gĩkũyũ-inĩ ugaga atia ũndũire wa kwanyu Mbaruya ugaga atia ũndũire wa kwanyu inyuĩ Athweri kana Ithĩramu ugaga atia twoire kĩhiko tũgĩgĩtwara tũkĩambia gũkĩranaga on the basis of your culture your law depending bũrũri ũrĩkũ tũkĩweheria mũthingi-inĩ wa mandĩko mũthingi-inĩ wa wendo harĩa Ngai aũmbĩire ũmũthĩ tũngĩiguithanĩria ithuothe tũcokie kĩhiko harĩa wendo-inĩ gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgakora single mother na gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgatwara maithori na gũtirĩ mũndũrũme ũngĩkaiga nĩ atunyĩtwo mũka tondũ ona arũme aingĩ tũkĩrĩ na gũkũ no maragĩtunywo no matunywo atumia ao no anyita Jaba sasa umana kĩũria kĩũria kongoragio nĩ ndwa rĩrĩ harĩ watho ũhoro wa adultery na ũga adultery nĩ mũndũ mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ in the case we are dealing with it today nĩ mũtumia warĩ wene no nake nĩ mũthuri wene no ikorwo nĩ adultery rĩu mara commit na nĩkĩo ruma ĩno nĩyo repercussion haro ici ikoretwo ciĩkuo nĩ repercussion kana nĩ matunda ma gũkorwo nĩ makomitĩte adultery na oho aikorwo nĩ haro ĩyo nĩ adultery rĩ mũtumia angĩtige gwĩtwo we nĩ atĩa nĩ gũcokerio rũracio kana nĩ atĩa mandĩko maigaga Ngai nĩ athũire ndigano na actually ũhoro wa divorce Jesu anorio kĩũria kĩu ingĩenda ũcokie rĩ ũcokie no kũhana ta gũcokera kĩũria tondũ rĩngĩ matinaigua tondũ maitĩ haraihu matinaigua by the way ũcokere ngwĩciria nĩ wanyita kĩũria wega oria atĩrĩrĩ na ngwĩciria base na kesi ĩno ya Karangũ na Triza na Karo marĩ atatũ involved warora Karo nĩ mũndũ wahikĩte nake Karangũ nĩ mũndũ wahikanĩtie rĩu aroria rĩngĩ maũndũ maya marahanĩka rĩngĩ nĩ matunda ma maũndũ ma adultery na maũndũ macio kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Ngai akiuga nĩ athũire ndigano rĩ na akiuga tiga ũgĩkuo gĩgatigithũkania andũ erĩ mendaine rĩ augaga maũndũ maya tondũ nĩ amũnete manyuo yora mũbatie kũrani kĩhiko na manyuo ĩrĩa amũhete kũrani kĩhiko rĩ na mũthikĩrie wega mũno haha rĩ ndĩrĩ na allowance ya rĩrĩ nĩ ũgatunywo mũkaguo nĩ ũkahikia mũtumia wa kerĩ nĩ ũkahikia mũtumia wa gatatũ mũtumia waku nĩ agatunywo mũrũme manyuo ĩrĩa Ngai aheanĩte rĩ ndĩ na allowance ĩyo na nĩkĩo amĩheanĩte na tondũ na allowance ĩyo rĩ amĩthũrimĩte akona atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa tũgĩgatũma Njeri na DPP matigane rĩ no gĩkuo tu tondũ nĩ ndamahe manyuo na harĩa mabatie kũ base wendo wa kĩhiko kĩao mũthingi-inĩ wa wendo ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkaima na njĩra marũmĩrĩra manyuo ĩno ĩ gũtirĩ challenges ingĩ magacemania nacio atĩ Njeri nĩ ahikirio auma kwa DPP kana DPP nĩ ahikĩrĩria Njeri kana nĩ amũragirie amũgera ngero maũndũ macio mothe tũngĩabuatire manyuo Ngai atũnete rĩ hatirĩ handũ mangĩkaima na njĩra na nĩkĩo okire akiuga atĩ tondũ nĩ athũire ndigano rĩ no gĩkuũ tu gĩgatigithũkania andũ arĩa mendaine no rĩu tondũ nĩ twaimire mũthingi-inĩ wa wendo ĩ tũkĩambia kũrani ihiko kũringana watho wa bũrũri wanyu ugaga atĩa ĩ ũndũire wanyu ugaga atĩa ĩ kanitha yanyu ugaga atĩa ĩ
nikio riu twina maundu ta maya kiuria giki kiorio ni Jefferson uhoro wa atiriri ndathi ndahikia mutumia uratetwo urahikitio kundu kugia gateo ndathi ndamuhikia ndamuhikia na ndi muthuri ori ndi we existing ni twambie ukomiti kindu gitagwo adultery to komiti adultery ri what are the repercussions mimirira ni mariku ungikorwo wi nja ya watho i na ni wega njuge kaundu gaka na ndikire muhunjia no ndahutha knowledge ria Ngai andeithĩtie gukona ya kwimenya ndi mundu ri ungikorwo umite nja ya watho ria Ngai akunete ri maundu maria ungicemania namo ri nduri protected ndaigatiriri ungikorwo umite nja ya mutaratara-ini uria Ngai akunete wa guikara thiini waguo niguo kihiko giaku giture ri waima nja ya mutaratara ucio ri maundu maria ungicemania namo ri nduri thiini wa protection ya Ngai koguo niwe wika koguo niwe na maria megukumirira urwe namo ni tariri ni ta uthie gwaku compound-ini wirige wega compound iyo tondu haria nja hena hiti wira ciana ciaku atiriri thakagirai haha i nikio ndamwirigira i mwathakira haha ri ni mugutura muoyo no muthenya uria mukaruga ngiti no muruge ruthingo i muthie kuria nja ri kuri ni koragwo na hiti na ni ikamuria muthenya uria mugakararia watho guo ri mume nja wirigo ri muruge mwena uria ri hiti ni ikamuria kana itikamuria ikamuria thoguo ni akahota kumu protect thoguo ndakahota kumu protect tondu protection yake ri iho for as long as mwe within watho protection yake ni assured for as long as mwe muthingi-ini uria amuhete no warikia kuma njai wathi gucemania na kiria akwirire gigakorwo kuo na nikio Ngai augaga atiriri ndukanaheneke kiria giothe mundu athi ahandaga i nikio ekaga atia agethaga Ngai ndaranaga bururi uyu on the basis of buying and selling Ngai aranaga bururi uyu on the basis of reaping and sowing agakune manyuo yorobatie guikara agakune manyuo yorobatie gwika niguo we wagarara i kiria gicemanagia na mundu wagararite ri nikio gucemania nakio na ni horoka kauga atiriri nake mundu wathi kiria giothe ahandaga nikio nake gutura agethaga so ungiruta kihiko giaku muthingi-ini wa wendo wambie guthie gugiaka muthingi-ini wa kindu gitagwo utharia kana umaraya kiria mugitharia kana mumaraya abatie gucemania nakio ri no kio uria uricemanagia nakio na hau hatire handu Ngai areka atia hatire handu Ngai arokira tondu we niwe umire ruirigo-ini a good example gutingiari kindu gitagwo mukingo kihiko kia muthingi-ini wa wendo nie ngukoma na mutumia wakwa nake aturi akomete nani nginya tukaima thi mukingo gangora ku kuheo thakame kiria mukingo kangora ku aya ona ngithi wina njira nyingi muno no ona ngithie uike research ya scientist ri kugia na mukingo na njira ingi apart from gukomania ri ikoragwo next to impossible ikoragwo next to impossible 99.999% ya andu amena mukingo thiini wa thiri magwatanitie through penetration ya kindu gitagwo sex wanyita oguo for as long as we muthingi-ini wa kihiko giaku muthingi-ini wa wendo haria Genesis ri guti andu mwacemana na mukingo no riria watuika githaria waima kwa mukago wathi gukomana andu kuria njari agiko kwina mukingo ri Ngai ndakagiria ona wi pastor Ngai ndakagiria ona wi munabii uthio ma kanitha-ini Ngai ndakagiria ona wi mwamure kanitha-ini ukane gitambaya ucemania na mukingo ndukugia na mukingo tondu Ngai ni aguthuire wathi kugia na mukingo na mirimiri ingi ya STIs na andu ciothe ni tondu already ni waima thiini wa ruirigo wathi gucemania na kiria mundu athi acemanagia nakio mundu umite watho-ini na riu ngurie mheshimiwa ri koru ucokie ti ona ringi kwanero kana gwituikaga we riu kuringana nawe ri mundu no ahote kwenda andu eri Jesu aigire atiriri ndungikorwo wi loya gwitu masters Jesu aigire atiriri ndungihota gukorwo wi loyo gwitu masters riu na tutige na Jesu riu ndira kuhe na example na ngikorwo ndungihota loyalty yaku whatever loyalty aragia uhoro wayo ri twitikire aragia uhoro wa kindu gitagwo loyalty aikorwo ndungihota kugania loyalty yaku kuri andu eri ri Jesu ni dispute kaundu kau ri itikia atiriri nginya umuthi uyu nduri hindi ungihota kwenda andu eri na witikie ri ona ngithoma thiini wa Biblia ri mundu ugwitwo Elikana ri uria wari muthuri wa Penina na mundu ugwitwo Hana ri hindi ya kugayania rwiga ri mandiko ni specify makaiga atiriri na ni akiragiria mundu ugwitwo Penina ona Penina tari na ciana ni akagatia ni amukiragiria ndikana nyita meaning atiriri
ona na atumia ni undu wa situation ngoro yake he kuria yakoragwo eri ndikano nyita na ngwicira muini na wiraga kuina ihuritwo ni roho wa nyimbo cia muhuro wa riwa uria waiga ngoro yake iri muru ri mundu ndahenanagia ringi githurai nena muhiki githurai no ona githurai na muhiki githurai muhiki mumata wega ri ngoro yake bado iri muru haha no yundu areka ona ketamia ni ati areka no ngoro yake kuria komete tondu ngota kuhenia ngoro yaku iri muru ndikano nyita umuthi uyu ri no nduri hindi ungihota kwenda aikieri kana atumiere equally na kire ona ke driver muno hi ringi ukaiga mundu mena ageria ku balance ringi ni ciana ugakora ciana cia mutumia no gutwara thukuru njega na cio o utware thukuru njega niguo ndugakirwo ni warekeria kumwe no bado ngoro-ini yaku ri na ungenda kumenya ni manderi uhoro wa mari kiuria kire ndigwire kiorio ri ndigwire gwatuika mundu ucio ndoi kaine erega gukoma gwa tiriza ri uguo ona nginya bado ndahota ona ke ndaramo ni kwihe ndahota kwihenia he kuria arakora ngoro yake o muthenya ni kwireka atia ni kwirathie maita maingi ndikanwa nyita uguo tondu kuma riria atikirie kwingire thiini wa kiundu kiu ri uria ciragia ati ni divide ngoro yake maita meri ri undu ucio ni wekire atia by nature ni waramire so agikora he mwena umwe he mucio umwe wora tondu ngoro yake iki imwena umwe imwena umwe no koro ndarehire idea no ya mucio ngiri ngoro yake kuria aturite no guo ki no kuo ingire uguo horo wa mundu gukwira ati ni kugania ngoro yake ri macio ni maheni wahiki atumia ri hari umwe uriuga mbu tondu by nature ngai ne dispute watho cio ndungihota gukorwo wi loyal to two masters na riu riria waria raithi haria ngoro yaku ikiriri tiho kiagirio gugithii ugagitiana na guku kungi mweshimiwa asa ngai ni aregirio horo ucio ngoro ikendete muno ngai ni aregirio horo ucio agikararia ngoro niki ngai ni aregirio horo ucio riu ri ngai ni aregirio horo ucio mutumia urathii ukoya ri ugathii ukahikia ugathii ukaracire mugacira ciana hindi iyo yothe ngoro yaku iko ngoro ya riu ni tigwe getha yagethaga ngirigwa yethaga na ni wona na tondu ni wona kairitu ri wakoma nako uria twathomerwo haria ri na wakaraciria ri na mwambie guciara ciana ri hindi iyo ngoro yaku iko ngoro yaku iko itiguo uhoro wa gwacoka gutwira ngoro yaku ni athie kundu kungiri riu ni roho wa umara ugutongoretie ukweheria thiini wa muthingini wa kiiko roho ucio uthio gakwanange tondu na mandiko makiuga atiriri saitani ndokire ni gitumi kingi tigo oaiye orage na onuhe saitani ndamba kunuha na ndamba kuraga ambaga kuiya na gukuiya ni gwika atiriri haria werirwo ndukanakire ri haria thogu akwirire mungikaruga mweno ni mukareo ni hitiri saitani okaga kuiya ndangihota gukuraga wi haria get me clear, this is a very deep revelation. Saitani ndangihota gukuraga wi muthingini wa ciraniro cia Ngai. Saitani ndangihota gukuraga urugamite irikaniro-ini cia Ngai uria kwagirire ndangihota gukuraga. So okaga akamba gukuiya niguo wehere hau ume muthingini ucio wi muthingini wa wendo ubezete mucie waku muthingini wa wendo ri saitani ndangihota gukuraga ndangihota gukunina no nginya oke ambe akuiye wambe wehere muthingini ucio tondu rä wehera må thingi-inä rä nä guo kwata gå thiä gå kå rå ria handå gå cemania na må kingo handå å kå hota gå thiä kå rengerwo transformer kwene å komete na må tumia wene handå egå gå twara å thiä å kahå rwo nä mob justice å kä enda kå rä pi må tumia wene kana må irä tu wene akå rå ria rä gå kå rå ria gå kå rä haha nä ho arä thiä rä u akå ragä re tondå maå ndå maya ndå ngä cemania maå ndå maya mothe ndagwä ta nä gå cemania namo no tå re muoyo kweri ĩgacaca nä å ndå å kå ragwo warä kia gå kua rä ndagä kå nå ha kiu nikio gitumi kia ngoma guka thi hati biacara yarahire ngoma guku ni mandiko maigaga uguo ndikanwa nyita uguo undu uria wa bata muno muthenya uria ukaigua uguo raiga ati uraigua ngoro yaku tai kundu kungi tiwe uraigua uguo ni ngoma arenda gukuiya tondu wi kwa mukaguo ndangĩkũnina gutiri mundu wakureka transformer wi gwaku mucii wi gwaku mucii ndũngĩgĩa mũkingo ndikanwa nyita wi gwaku mucii ri ũgũkũra wĩna thayũ wirore ciana ciaku ikĩgimara wirore ciĩhĩ ciaku ikĩracia wirore airĩtu aku makĩgũrwo wĩtũrĩre wĩna thayũ no tondũ ngoma ndarenda ũguo rĩ no nginya angĩũka akũiye akwĩheria moko-inĩ ma mũkaguo ĩ rĩu nĩwe aramenya egũtwara kwĩyũ no agũtware kwĩ Wambũi no agũtware kwĩ Rucia no agũtware kwĩ Wangarĩ nĩwe aramenya kũrĩa gũkũroria ĩ njĩra-inĩ ya kwambia gũkũnyarira njĩra ya gũkũra akũrehere mĩrimũ gacagaca-inĩ ĩyo mũthenya wa mũico rĩ ũcokaga ũgakuona njĩra ĩtarĩ njega
Kaĩ nĩ ũru ĩ. Wanyita ucoko waku na njĩra tarĩ njega. Na kai wendo thamaga. No riu ngo nyendete ta riu tuge riu ndina mutumia ngo ndimutete. Wendo wakwa no uthame riu ndingi uthamire bypass. Uthamire bypass kwi mundu ungi. Wendo nĩ kũrĩmĩrwo rĩmagĩrwo. Na kĩrĩa gĩtũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai rĩ nĩ kwaria kaingĩ na kũhingia ciĩranĩro. Maũndũ marĩa Ngai agwathĩte ũkamahingia, mũkaragia kaingĩ na Ngai nake akarespondaga. Maũndũ marĩa wamũhoya agagwĩkagĩra. Kĩu nĩkĩo gĩtũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. The same way no horo wa wendo gũtirĩ wendo wa bure. Gũtirĩ wendo wa bure. Nĩguo thiĩ ngone kairĩtu karĩa ndĩkaruta moko-inĩ ma mamu wao rĩ. Harĩa okĩrĩa harĩa okĩrĩa ndonete either mũtugo mwega ngwatanĩro itũ ngĩona nĩ njega na kairĩtu kau ndakarehe rĩ tũbatie kũrĩmĩra ciĩko icio njega. Maũndũ macio mega ciĩko icio njega thĩinĩ wa wendo itũ tũbatie kũrĩmĩra. Ngwatanĩro yakwa nake rĩkorwo ĩ njega. Gũtirĩ hĩndĩ wendo ũgeka atĩa, gũtirĩ hĩndĩ wendo ũgathama. Kaira tũigĩte ũguo mũngĩaga kũrĩmĩra wendo rĩ nĩ mũgũkorwo nĩ mũharagani na rĩu nĩ mũgũkorwo nĩ mũharagani. Mwecimu ngũria atĩrĩrĩ Kaire tũigue kĩũria kĩa mũmbi na rĩu kũngĩtuĩka tuge ta mũtumia rĩu nake ndarakĩrora ũrĩa gũkĩagĩrĩire rĩ. Yani Ngai mwatua cũng'ima ya maũndũ ma wendo. Rĩu tondũ nĩ magĩũkire rĩ tuge mwecimu tuge mũtumia ndarethamba wega ndarerora self grooming ti njega na wathiĩ he kahiki rĩ kerorete wega ndona ĩyo tarĩ reason enough ya mũndũ kũhota kuma kwĩ mũtumia wake athi kũrĩa arakĩigua ngoro ĩgĩkena wega. Nona korwo mũtumia waku nĩ thata by nature ndaciaraga. Wĩcirie gwetha mũtumia ũngĩ ũgĩgũciarĩra kana kamwe kana twĩrĩ. Ngwĩciria na Ngai no akorwo one biũ wĩna gĩtũmi kĩiganu. Tondũ gũtuĩkaga atĩrĩ Ngai nĩ athuthuragia ngoro ya mũndũ. Ngai atanamba kũrora gĩko kĩrĩa weka andũ makũhũrana na mahiga nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa weka. No Ngai ambaga kũrora kĩrĩa gĩatũma weke ũguo. God judges the motive. Korwo mũtumia ũramũte tondũ ndarĩ na guoko kũmwe nĩ ũndũ ũngĩ tondũ gũtigacoka. No te mũtumia tondũ ndarahota gwĩthamba na oĩ biũ maĩ me shawa-inĩ na thabuni no detergents ũkĩmũgũrĩra no mũgũrĩra manungi wega no horo ũcio thire kaũndũ ideal kaũndũ solvable. No ũndũ wa kerĩ ũra expect mũtumia waku ũrongithia kana ena kangĩ araheha diaper anunge ta ũrĩa kairĩtu ka mĩaka 18 ga KU University gataciarĩte kangenunga kweri. No ndĩrakĩenda kau karanunga wega. Wanyita no nginya understand atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia waku nĩ hĩndĩ ararera rĩ nĩ hĩndĩ arongithia rĩ atinda nyũmba akĩongithia hena kangĩ harĩa kararĩra karabatara kũneo ũcũrũ hena kangĩ harĩa kararĩra karabatara gũcenjio diaper mũtumia ũcio ũra expect anunge maraci 24/7 wewe mũndũ we nĩguo nungaga 24/7 nungaga indo ciothe. Dikamanyita. And that is why we say marriage is not for boys. Marriage is not for boys. He maũndũ mangĩ mũno magima mathiaga na mbere kĩhiko-inĩ ũbatara ku adjust. Ta rĩu ũtanahikania ũyũ mwanake ũtanahikania rĩ he ũrĩa ũkoragwo ũbangĩte kanyũmba gaku. Wanyita no ũtanahikania ũyũ mũndũ he ũrĩa ũkoragwo ũbangĩte kanyũmba gaku ũgabangaga wega piũ na kangĩtharorio no igue to gũtema mũndũ. Rĩrĩa mũkagua goka mwambe mũciare kĩhĩ akahũraga mata kĩndo ciothe kũikaragana. Nwanyita ũgakora kanyamũ gaku gĩa kũrĩa gĩtĩ-inĩ he maũndũ wĩ mũndũrũme warĩkia kũgĩa mũciĩ no nginya adjust ũrĩa waikaraga wĩ mwanake thaa ici gũtingĩikara ũguo he maũndũ no nginya ũthiĩ ũkĩadjustaga rĩu no nginya ũkorwo maũndũ mamwe ũkĩanda Akwa kĩũria atĩa ndakongĩũria atĩrĩrĩ Chuma angĩkorwo nĩ ta mũndũrũme ndangĩhota gũikara na mũtumia ũmwe rĩ nake kĩhiko-inĩ nona ndekũhota kũhitha na nĩ ũrona tuge ndĩrenda kũgweta mũndũ no wĩ mũthuri rĩ mũheci rĩ nĩ waremwo gũikara na atumia rĩ githĩ tiguo nayo nature nĩ atwĩra gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe nĩ kuonania ũrĩa twaete step ya kũrehe mũtumia wake rĩ onie mũtumia wake ũyũ nĩwe wa kerĩ no ũcio nĩ kũrĩa mwaremwo nĩ kũhitha arĩa nao magaga kũhikania na magakũra ũguo rĩ nĩ kuonania matũraga rĩngĩ nĩ arathiĩ no mũtumia akaga kũmenya. Ndakũnyita nature nĩ yugaga ũguo no na nature kiuga ũguo no nginya tũkarora maandĩko na maũndũ maingĩ mũno Ngai atwathire twĩkage nĩ ambĩte akameka kĩndũ gĩtagwo test na akona andũ no mahota gwĩka atĩa andũ no mahota gũtũra ũguo tiga nĩ ithuĩ tũkĩenda kũ justify waganu rĩ ũhoro wa mũndũrũme ũhota gũikara na mũtumia ũmwe rĩ nĩ kaũndũ achievable na nĩ kaũndũ raithi mũno nĩ kaũndũ raithi mũno gũikara na mũtumia ũmwe
nduraima nja wake iko guthie gucangira na kuu guo nginya wina mbeca ni nginya wina mbeca nginya ngicemanagia nao no waigire mitugo miega na mbeca itingikara nyumba imwe no waugire uguo no kuhoteke mbeca na mitugo miega ri no cikare nyumba imwe no tondu wa kihunjio kia ngoma na ni kihunjitio muno ri taru the law of nature iyo mumbi arageria kwari uhoro wayo ri kiu ni kihunjio kia ngoma giokire gikirehwo ni andu ya guku justify we mundume utire mundume utire jamba ya mwero umwe we utakire jamba ati niguo no nginya uthio haice mwera we ukire mundume we utakire nguku mwanyita we nduri nguku no ndu ona hikia we nduri nguku ona hikia wene no marauga atiri maraturia atiri maroria atumia enzao atiri muthuri waku wiki ukurutirwo ku nikio ndigatiriri icio the ni narrative cia kugeria ku justify waganu tondu twithe ya waganu ici ciothe ni narrative ithondeketwo ni andu cia ku justify waganu na nikio ndamwira atiriri the only right manual iria yama na kihoto na njega ya gutongoria mundu wiririte gutura kihiko-ini giake ri ni hatucoke hale thiini wa Genesis tucoke thiini wa manual ya Ngai ya mutugo uria tuhete na mutaratara wa uria mubatie guikara thiini wa kigo kianyu tungicoka hau uguo ri ni ukuhota gwiturira na witurire na thayo no twa embrace narrative cia thiri iria uka ku justify waganu ri ati gutire jamba ya mwero umwe ri ati anga gutire ati muthuri waku wiko kurutirwo kuri ici ciothe ni narrative na nyimbo cikainwo cia ku make sure ni cia hype kiundu kiu na nikio wiguaga atiri kwi maundu mekikaga ni tondu wa hyping ya nyimbo iria cirainwo ri irakwira wiki atia tariu ni kwi waganu wikaga ni tondu wa hari uri ti tondu niguo hana ona tondu ni itua riaku environment iria wekora thiini wayo ri he waganu ukoraga ni weka no kundu no thiini wa environment yo ndungikire waganu icio na nikio thiini wa mundu ugwitwo psalmist mundu ugwitwo Daudi turakani horo wa kiria horo wa riri no twathomagane thaburi imwe uhoro wa gwithema itindo iria cia andu aria atendi ndikarwanyita gwithema itindo ni cia andu aria atendi ri ndurethema tondu wi mukigu urethema tondu wi mundu waikara itindo-ini icio muno ri ni ugukora ni weka uria andu acio mareka ndikarwanyita na nikio tugaga atiri tiga gwaka family yaku ta yang'ania tiga gwaka kihiko giaku ta kiang'ania ta coka haria manyui-ini wiigue Ngai araiga atia ta coka haria wiigue Ngai athanite twike atia wacoka haria ndukura njira no wathi waingira itindo-ini icio narrative ici turero horo acio ni mumbi ici cirathi na mbere guku thiini wa thiri ni igukunyita ukuingira na arata uti jamba ya mwero umwe mwathie handu ugakora o mundu ethimite kairitu gake no theme o mundu na mutumia nyumba metagwo ihiga nao gethima wanyita nao gethima so ni tondu wa environment ri na peer pressure ri na nature no wetekira nature ego subdue ri wetekira nature ego subdue ri ugekora ha no ti ati ndungitura kai tutagiturite tutakiri twakua gukona mutumia umwe ri gukona mutumia umwe ri mwaka umwe ni thikũ 365 thikũ 365 ri mundu me busy ri wina mutumia ri na ciana igiri kana ciana kana ciana kamwe ri mundu ucio ndangirikana horo wa maundu mangi sure ndungirikana horo wa maundu mangi nwanyita undu wake ndamwatiri gutiri kindu kiega ta gutua itua gutua itua ni kindu gia bata muno tuinukaga gwitu o muthenya tondu wa gutua matua tuturitie kihiko kia mutumia umwe ni tondu wa gutua matua no ungiuga wirekererie ri guku nja maundu ni maingi ungirekeria thiini wamo ona no wikarage mweri utari wakinya gwaku muthenya ona umwe na riu nguria singo matha ukaita ona tondu gwakihanekire na gukorwo gukire na andu makorwo me singo mathari no akora singo mathari ngi ni rika ria nyakinywa koguo ni hinya muno akitungana na mwanake koguo obviously ri ari nditi muthuri wene singo mathaka urenda magiki atia ndangende to nginya nditi muthuri wene tondu mandiko maigite atiriri no gikuo tu kigitigithukania andu aria mendaine na tondu no andu aria no gikuo kigitigithukania andu aria mendaine ri twina athuri aingi makuithitie atumia moyane watho wa Ngai ri ni witikiritie athuri acio gwika atia kuhikania ringi nwanyita na mekwe ingi muno maybe by mistake or whatever mundu akaruzi by faith mundu akaruzi mutumia wake atwacoka haria andu acio Ngai ni ametikiritie gwika atia kuhikania no natumia na makuithitie athuri magatuga maya atumia ndigwa ri Ngai ni amo ya magatuika atumia yake akamarwagirira in the meantime amaigita ha reception mundu uria wona mundu me wa kuhika ri agathia agakihika Ngai akamweheria listini yake ya atumia ndigwa so there is that option
na hena moya matingĩhika gĩtoe kĩũria DJ DJ Soni Haya, njũria atĩrĩrĩ, o ũguo kũrathiĩ na mbere kũrĩa online, nĩ waigua mũthuri, for example, I'm the first wife, nĩ wathiĩ kwa mũmbi. Mũmbi ena guts ya kũhũrĩra thimũ, akanjĩra, we ndwĩthambaga, nĩ ũranunga, ndwĩkaga. Rĩu haha mahĩtia nĩ ma mũtumia wa kerĩ wahũrĩra ika nĩ makuwe mũthuri gũthiĩ kũheana ndeto ciakwa. Mahĩtia nĩ makwa mũthuri. Rĩu ona tũtekũgweta maandĩko mũndũrũme tuga atĩrĩ mũndũrũme rĩ ndũbatiĩ gũthiĩ kũhoyana ndeto cia mũkaguo kũrĩa nja nĩguo wĩiguĩrwo tha kana wĩ justify atĩrĩ niĩ ndirakũhoya tondũ nĩ ndĩrenda na ndirakũhoya tondũ ndĩna bata mũno no ndirakũhoya tondũ rĩrĩ gwakwa kũhana gũtariĩ nĩwanyita kũu nĩ kwaga kũgimara ũcio nĩ mũndũrũme mũtwe wake rĩ nĩ ũtingiarĩte no korwo kĩmwĩrĩ nĩ kĩrakũra no hakiri nĩ homu gĩcunjĩ kĩnene nĩguo gĩthiaga nĩ mwĩrĩ ũkũraga tondũ nĩ ũrakĩrĩa tofasonga nĩ ũratũra rĩ mwĩrĩ no nginya ũgĩkũre na mĩaka no nginya ĩgĩthiĩ so mĩaka nĩ wĩna mĩingĩ kĩmwĩrĩ nĩ kĩnene nda nĩ ĩcuhĩte no he handũ hakiri cingĩkinya haya ta irahoma kũringana na maũndũ marĩa ũrathiĩ ũgĩkaga na nĩ ũgimarire nginya mĩaka nĩwanyita so gũthiĩ kwĩ mũhiki kũmũne ndeto cia mũtumia waku ũngĩgekora hau chuma kana DPP ũgĩthiĩ kũruta ndeto cia mũkaguo na nja cia thiri cia thĩinĩ ngora itarĩ mũbuto ũkamenya ndũrĩ wagimara nĩ kũhenio henagio nĩ andũ nĩwanyita ũkamenya ndũrĩ wagimara nĩ kũhenio henagio nĩ andũ na ũgacenjia icera kuma mũthenya ũrĩkũ kuma mũthenya ũcio nĩ ũru mũno gũthiĩ ku expose weaknesses cia mũtumia waku nĩguo wĩiguĩrwo tha na njĩra ĩyo na hiki ũngĩkona mũndũrũme aroka gũkwĩra mũka ahana na hana na arakũhe ndeto cia mũka maikarĩte kĩhiko mĩaka arakũhe ndeto cia mũka maciarĩte we ndũmũciarĩire we mũtikarĩte mĩaka wenda kũracĩirie nĩ irĩkũ ciaku atangĩneana we ciaku nĩ irĩkũ atangĩkĩaria nĩ atĩa waku we atangiuga akaheana thiri ciaku ahene nginya cia kamũkia gothe ke handũ mwĩrĩ-inĩ waku aigie ũrĩa kahana akaheana thiri nginya auge makire ciothe wĩna cio partner ciaku cia mwĩrĩ aikoo nĩ kũnene cia mũkarĩ iwe nĩ atĩa waku atangiuga no hiki by the way korwo no mohĩge akorwo kwĩ mũndũ ũbatiĩ kũingatithia ta ngui ĩrĩte maguta ma thate mũthĩ wa thigũkũ nĩ mũndũrũme ũroka gũkuha na ndeto cia mũka ũbatiĩ kũmũingatithia ta ngui ĩrĩte maguta ma thate mũthenya wa thigũkũ ũrĩa hetanagĩrwo nginya nĩ itũĩ gima rĩu megũkĩmauha atĩa na icio nĩcio airĩtu angĩ twanaria nao icio nĩcio ikoragwo ci mbũthĩ mena thĩna mũingĩ mũno gũtirĩ mũhiki manakorwo na mũthuri wene athiaga na narrative nĩ tũhĩtanĩtie na mũtumia wakwa nĩ twahĩtanirie twĩ nake tu nĩ ũndũ wa ciana thiaga kũu tu mũndũrũme angĩgoka gũkwĩra ũguo aikarĩte gwake tu nĩ tondũ wa ciana rĩ nĩ aimagwo nĩ mũka mũndũrũme angĩgoka gũkũhe ndeto icio nĩ ũkamũrequest kaũndũ kamwe peke yake ũmwĩre nĩ ũkũmũtwara out na nĩ ũkũrũgamĩrĩra mbirũ wĩte mũtumia wake oke augĩre maũndũ macio mũtumia wake ho ndangĩtĩkĩra ti mũndũ ũrĩa ndangĩtĩkĩra ũraruta kũmũtumia ta ũcio exactly wagũtwara angĩkorwo ndeto icio arakũne cia mũtumia wake arakũne nginya akaruta nginya thuruarĩ nĩguo wĩtĩkie nĩ ma arakũne ndeto cia mũtumia wake nginya akaruta nginya nguo na akoya moko hakuhĩ aturagie maru njega ũrĩa aciarirwo nĩguo wĩtĩkie maũndũ marĩa arakwĩra ma mũka atecetwo nĩ mama nĩ ũkamwĩra cokia nguo mũthuri hũrĩra mũtumia waku nĩ ngũgũra kamũkimo na nyama tũthiĩ handũ ndeto icio wanjĩra uge ũguo mũtumia waku akĩiguaga nĩ ngũmenya mũndũrũme kũna angĩgetĩkĩra ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrie na hena mamoragaga na makaruta death certificate akaiga mũtumia wake nĩ akuire exactly no na o mweci mwana tũkĩaragia ũhoro wa arũme rĩ ona atumia ũkĩmarĩria ũkĩmere mwagĩtigana matigagĩtinde makiuga nĩ karung'o maũndũ ta macio nĩkĩo ndaiga thiri imwe nĩ wega kũiga tondũ rĩu ona wathi wagĩcambia ng'ania hana rĩ wagĩteithĩka nakĩ ũguo nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ tondũ ona atumia nao no makĩgimaraga nĩ ũndũ wa mĩaka rĩ thiri cia mũthuri waku rĩ icio iga ekaga atekaga tondũ rĩu tuge mũthuri wakwa mũhano rĩ rĩngĩ na condition fulani ndena hinya wa ũndũrũme ndarahota gũ satisfy etiguo ũwega biũ atĩ hinya wa ũndũrũme
ti ta betũrũ ũrĩa ngari yathira betũrũ ĩthiaga tu betũrũ-inĩ ĩkongererwo ĩgathiĩ na mbere na mileage. Ũguo andũ arĩa wathiĩ kwĩra mũthuri waku ndaragũkinyia rĩ, andũ arĩa wathiĩ kwĩra mũthuri waku nĩ wa kanuthu na ndehũraga rĩ, acio wera wĩna mabiũ nĩ megũkũgaĩra hinya ũcio mathiĩ wongere mũthuri waku. Hangĩrĩ hega korwo ũrathiĩ na gabũyũ mathiĩ makũgaĩre ũthiĩ witũrĩre mũthuri guo rũcio aroka kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ hangĩra make sense. Mwanyita to ũrĩa woya nĩ twoya karũ getagwo kagũrũ mbũi gataka gatagwo kũrũ mbũi rĩ ĩkanyitĩra rĩ wathiaga kwa neighbor ndatĩria tu tũguta tũnini ndathiĩ gwakwa nyone ũtukũ ũmwe. Nwanyita rĩu korwo hinya wa ũndũrũme ũhoyagwo ũguo ũkoya kamũkebe ũgathiĩ gwĩ kĩrĩndĩ mũthuri wakwa ndandeithagia ndakinyaga betri nĩ ciagũire ona ndagũthagũtha gũtiũkĩraga ndatĩria haha thiĩ ngamuongerere. Korwo nĩguo gũthiaga rĩ nĩ sawa no ũkĩheane ndeto icio, no rĩu rĩ tiguo gũthiaga ona wa mũcambia nĩ ekũgĩa oko ndarokĩra ĩtiguo akorwo nĩ condition nayo rĩ hatirĩ ũndũ angĩka atĩa. Rĩu tu nĩ ũmwerewe na andũ mendanĩte ngwĩre ai andũ mendanĩte mũtũrĩre nĩ ũcenjagia. Reke njuge kaũndũ gaka mũtũrĩre nĩ ũthiĩ ũgĩcenjagia nĩ tondũ wa maũndũ na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ gũgokĩra kũhana atĩa. Ũmũthĩ no ngorwo ndĩ healthy ũguo hana no rũciũ ndiĩ ngokĩra ndĩ na condition ĩrĩkũ, na tondũ maũndũ nĩ macenjagia rĩ kũngĩthiĩ kĩũndũ rĩngĩ mũndũ mũthuri guo nĩ agĩa na condition fulani na ũhoro wa energy na hinya ũcio nĩ wacoka thĩ rĩ andũ mendanĩte nĩ mahotaga ku adjust magatwarana. Mũtumia nake acokaga thĩ magakabana na agetũrĩra na magatũrania gabiũ na magatũrania gabiũ nĩ magatwarana na ũguo gũikaire magathiĩ ũguo kũhana oro ũguo. Tondũ tiganĩi ũndũ ici ciothe cia gũkũ nyingĩ na njĩra andũ aitũ mũtige gũteo nĩ ya waru ĩno. Aya maratũhe ũhoro wa style ũhoro wa iũndũ nyingĩ ũhoro wa maũndũ maya mothe twaheo nĩ mandagĩtarĩ rĩ gũtirĩ manyua ya gũkomania thiri ya gũkomania nuona tu ũguo tu iguaga tu warĩkia bata wa gũkomania nĩ ũguo. No rĩu manyua ici ciothe ũkerwo anga mũkome kũ anga mũthima mbarita anga mwĩke atĩa icio ciothe nĩ ng'ano cia marimũ cia gũthũkia hakiri. Maũndũ macio matirĩ thĩinĩ wa manyua, maũndũ macio hatirĩ handũ twandĩkĩirwo. Gĩkeno gĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrakomania ũguo wiguaga thaa ici noguo ũbatiĩ kũigua, hatirĩ ũndũ ũngĩ extra ũbatiĩ kũigua gũkĩra ũguo. Koguo noguo noguo tu ĩyo noyo tu thiri nwanyita ĩyo tu noyo thiri na for as long as nĩ ũrakinya harĩa climax ũguo wiguaga wakinya climax rĩ noguo ũbatiĩ kũigua. So either kana nĩ thara kana nĩ mambarita kana mũgwĩka atĩa kana mũthire kũ icio ng'ano cia marimũ tũnĩrwo nĩ mandagĩtarĩ rĩ hatirĩ orgasm ĩngĩ, gũtirĩ orgasm ya gũtherũkio, gũtirĩ orgasm ya gũkarangwo, gũtirĩ orgasm choma. Orgasm nĩ orgasm na hau ũkinyaga wakena hau no ho ũbatiĩ gũkinya wakena, hatirĩ ũndũ ũngĩ beyond icio ingĩ ciothe nĩ ng'ano cia marimũ. Na mũtige kũgũrũka tondũ wathikĩrĩria waru ĩno ũkona ta ũkoragwo hikĩtio nĩ ng'ombe. Wathikĩrĩria waru ĩno gũkũ magambire ũkũigua to hikĩtio to ũkoragwo hikĩtie ndore. No kĩmera ti waru ĩno celeb nĩ doctor agire mũndũ ndiari ũhoro wa ndagĩtarĩ ndiari ũhoro wa kairĩtu karĩa gaitũ aca ndiari ũhoro wa ndagĩtarĩ. Ũngĩthikĩria andũ acio a mũthemba ũcio wa ndagĩtarĩ ũgwĩciria to ndĩtaga ng'ombe kana to hikĩtio nĩ nyenje kana we to tarĩ ũndũ ũĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũkũgũrũka wathikĩrĩria andũ acio. Gũtirĩ manyuo ĩkoragwo kuo ya kĩndũ gĩtagwo sex. Orgasm gũtirĩ ya gũtherũkio kana ya gũkarangwo. Ũguo ũkenaga wakinya ũguo nĩguo ũbatiĩ gũkena. Maũndũ maya mangĩ mothe matigatũme ũthũke mũtwe, matigatũme wambie kuona mũthuri kana mũrata wakwa na mũkaguo tarĩ mũndũ tena mũtwe mwega kana tarĩ ũndũ oĩ. Please ndamũthaitha andũ a Ngai na noiguo ndagũthaitha kiugo please na tikura ndĩramahoya ndeteretie ĩno nĩguo ndona ĩno nĩ ndaihu nginya gũkĩra siasa tondũ mũndũ aigua gũthiĩ na mbere na nĩnjũĩ na inyuĩ nĩ mũraigua gũthiĩ na mbere no ti gũtiga tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ ona ũndũ ingĩenda rĩu nĩ rĩrĩ mũhecimiwa tondũ ndereti ĩno tũkũingĩrĩte nĩ ũndũ wa andũ atatũ haha nĩ ũndũ wa Karango Triza na kĩ na nĩ maũndũ makĩhutĩtie hiko rĩ ndiũĩ your final word of advice gwĩ Triza wa Karango acoke kana ndagacoke nake Karango agwe mwena ũrĩkũ kana aikare na thĩ erĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ mwanjũria kĩũria kĩritũ mũno mwanjũria kĩũria kĩritũ mũno no wega Triza yũria atĩrĩrĩ aima athiĩ kũ ambe yũria kĩũria kĩu eyũria eke mathabu marĩrĩ harĩa aima
na I want to be very honest. Actually ndĩrarĩria Trizo Lengeria my sister. Agĩtua matua ma kuma gwa Karangu kana kũ divorce Karangu rĩ. Eke mathabu marĩrĩ. Harĩa aima nĩkĩ? Atiga kũhana atĩa? Na ũrĩa atũrĩte na kũrĩa athiĩ. Ayũrie nakuo kũrĩa athiĩ rĩ. Athiĩ gũcemania nakĩ? Na athiĩ gũkora kĩ? Na arĩikaraga atĩa? Arora maũndũ macio merĩ mũno. Tondũ nĩ tũfokaca mũno na gũthiĩ. Tukarega gwĩciria mũno naho harĩa watiga ĩ. Watiga hahana atĩa? Na wahatiga nĩkĩ? So ambe mũno eke mathabu macio kũrĩa araima na ecirie mũno wa kũrĩa arathiĩ. Ndũkanaime handũ horu, ũthiĩ horu mũno makĩria. Mwanyita? Ithuothe thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, twendaga maũndũ mega. Na ithuothe tũkorwo tũgetha kĩndũ gĩtagwo a more greener pasture. I understand that. Akorwo aima egũthiĩ kuona wega rĩ. Na egũthiĩ gwĩtũrĩra wega rĩ. Na egũtũra akenaga rĩ. Ngai njega. No angĩkorwo harĩa araima ndarĩ sure biũ na kũrĩa arathiĩ. Niĩ no ndĩmwĩre ambeke mathabu macio wega na nĩ ekuona anja. Nake Karangu ndĩmwĩre o ta ũrĩa ngugĩte. Wĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa wĩna icoka. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanyamũ gaku wareti nĩ ratigia kĩndũ. Nĩ watũrataga indo nyingĩ mũno. Nĩ watũrataga indo nyingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa nduano ĩ rũĩ-inĩ nĩ ĩtagagia nginya ciũngũyũ. Nduano tondũ ĩna mũnyongoro. Nduano tondũ ĩna mũnyongoro. Ĩngĩikio handũ tũmaĩ-inĩ ĩatũrataga kĩndũ gĩothe kĩhũtu. Na mũtino wa kũinũkia kĩndũ gĩothe thengia wa kĩrĩa ũkũgĩrĩte ũkoragwo wĩ igũrũ mũno. No wega tu wĩcirie. Wĩige Triza mwena ũyũ ũrĩa mũtũranĩtie, ũrĩa mũikarĩte, na kũu nakuo ũrathiĩ kana ũrathire rĩ, nakuo kũige mwena ũyũ. Wĩke mathabu mega. Na wĩcirie o ta mũndũrũme. Warĩkia gwĩciria ũguo rĩ, ũcoke wĩige gatagatĩ. Mĩaka 50, mĩaka 60 ĩroka rĩ. Ngai angĩgakorwo akũigĩte muoyo rĩ, wĩcirie mũno ũhoro wa rũciũ rwaku. Ndũgafocus mũno na Ngai. Ndũgafocus mũno na gũkenia kĩrĩndĩ. Wĩriganĩrwo. Tondũ mĩaka ĩroka Karangu witũ ũkarĩkia wĩ wika na ũgekora wĩ wika. Mĩaka ĩroka. Mĩaka hara ngũmwĩraga. He mĩaka ĩgoka na ũgakorwo ũkĩrĩkianĩria wĩ wika. Ũguo ndũgafocus mũno na gũkenia ka. Ndũgafocus mũno na gũkenia andũ. We wĩriganĩrwo. Na harĩa future yaku ũramĩbangĩra. Na harĩa maica maku ũramabangĩra. Hau niho mũciĩ waku naho ũrokĩra. Tondũ kĩndũ kĩrĩa wendete, kĩrĩa wona gĩgagũteithia, kĩrĩa wona gĩgagũtirithia ũkũrũ-inĩ, nĩkĩo ũrehaga hakuhĩ. He handũ hakinyaga, actually mĩaka rĩu thaa ici Karangu nayo nĩ eherete level ya rĩrĩ. Nĩ ta rĩu mũndũ na mĩaka 30 rĩ, no abange agĩbangũraga. No abange agĩbangũranagia. Ĩtiguo. No mĩaka rĩu ĩna Karangu ti ya gwĩka guesswork. Angĩria gwĩka guesswork, ata mĩaka ĩngĩ 5 mĩaka ĩngĩ 10 nĩ akarĩkia mũndũ ũtaikarĩte wega. Nĩ akarĩkia mũndũ mũhĩngĩcane mũno mũtũrĩre. Agerie gwĩciria mũno thaa ici, ndageke guesswork, eke ũndũ ũkũmũteithia. Na nĩ ndĩmwĩrire. Ndamwĩra Saitani okire nĩ ũndũ wa maũndũ maigana? Maũndũ matatũ. Kũiya, gũthũkia na kũũraga. Na ndakwĩra Saitani ndambaga gũthũkia kana kũũraga, ambaga gwĩka atĩa? Na Saitani gũkũiya nĩguo agagũthũkia rĩ. Ambaga gũkũruta harĩa hega ũratũrĩte. Harĩa hega ciĩranĩro-inĩ cia Ngai ũratũrĩte. Mũthingi-inĩ ũrĩa mwega ũrakĩte maũndũ maku. Hau niho Saitani ambaga gũkweheria. Akweheria hau, rĩu nĩ ahotaga gũthiĩ gũgũthondeka kahora. Tondũ nĩ aramenya rĩu ona Ngai hau rĩ. Ona Ngai nĩ amunete kĩ? Ona Ngai nĩ amunete freedom. Nĩ tondũ he handũ Ngai akinyaga nake nĩ Ngai agĩcira na mana kĩhoto. Ona nĩ kwa Ngai ona ngama nĩ ari ihoto ciake. Ndikana ũguo. Ona kwa Ngai ngoma nĩ ari ihoto ciake. Icagũkonyarira. Ũguo no wega mũno wĩthuthurie. Ndũgakorwo nĩ kũiywo ũraiywo. Nĩguo ngoma thiĩ akũrutĩra kawĩra ga gũkonyaria na gũthũkĩria mũtũrĩre. Ona nĩ ũhinga kana ũtongoretio nĩ wara, maũndũ macio nĩ magakuma thutha. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo kana kaũndũ karĩa ũtangĩenda mwana waku akagera, ndũkanende gũkagereria mũndũ ũngĩ. He kaũndũ njĩraga andũ arĩa tũciarĩte twĩna ciana. He kaũndũ ũngĩka thaa ici, Ngai akũhingĩre ritho, no ndanakeheria. Wĩ muoyo kana wĩ mbĩrĩra-inĩ, ciana ciaku igatũra ciũrũraga. Ciana ciaku igatũra irĩa gathĩna. Nĩ tondũ wa kaũndũ wekire. Hĩndĩ ĩrĩa igo yarĩ igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa hinya wa icoka warĩ igũrũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa weiguaga wĩ mĩaka ya prime. So nĩ wega mũno wĩthuthurie.
kana maundu maria ugukorwo gika no wende mwana waku nake akameka uguo no ingimwira no nie ndikwenda gutua cira na nie gutire mundu thuire na gutire mundu rahura na nie njikaga siasa ni moyo guo andu aitu erore gitu nie njikaga maundu ma siasa andu aya nio mandithikiria iundu-ini ici nie njikaga maundu ma siasa uguo mutikangue na uru aiko hero ndagweta ha gutema umenye nie ndi kijana msathi wa gwika siasa akwa ndiga kaundu ga gukenia ngai njega no mukindekere tondu hihi ringi kuri andu mekuga nyamenya ni itheria cia siasa nyatiga na maundu mangi nie maundu macio mothe ni mumenye ni maundu maria njikaga no tondu tukiri andu ri na no tuikarite thi no ri athuri a manjuririe kiuria ta muthuri tondu na mona tugitheka na ha twika maundu maria mothe twikaga ni mahete gitio tondu I think in terms of maundu ma family ndikiri senior kumakira no makinjira hihi ringi heka undu uyu tutoi no wega utwire na riu no wega gukiariria andu to no gukiugite ona Karangu ndona miaka yake hingo na miaka yakwa ni ratwarana uguo no ndimwire kaundu na kairenge no akinjira kaundu na nie ndithuire Karangu kwenda mwana ata ngona kaundu personal nie ndithuire Karangu twitanagiria horo wake wa siasa oka kuhingica andu itu na ningaimira ngamira ihindu gutikugera hau na siasa mungihitaniria tikuga mwena uthu na nikio muigua hindi atari siasa ire ndi maundu make ni njua ngiaria Hey, koguo mheshimiwa, thank you very much. Na no wega njugi atiriri by the way, actually with a lot of humility, andu aria marageria gutwarithia hashtag ya reject Karangu na rejectaga brand ambassador ciake no wega ndimere atiriri mundu me ndahuragwo muno riri thi na maundu maria mamukorete ri ni maundu hihi ringi ma micie hatire handu marokane na uhoro wake wa wira uguo mekundu guothe uguo ni no ndimuthiria tu githaiga tu tafadhali hari ori mwina kioi tafadhali atangikorwo hi he kaundu kangi ukoragwo nako na Karangu kaundu personal tutiuwiri tafadhali tutigakinya hau hakuga reject rekei muthuri ucio angikorwo ni mwendete ciana cia Triza rekei muthuri ucio hari arutaga wira thina bena kuruta wira niguo twana tu twa Triza ri agituhire githomo tutigakinya andu itu rekei turiane no tutikaninane twambia kuga reject riu ni twambia kuninana riu ndaiga hau tu o ta mundu genuine na ndaiga hau o ta mundu tu wa wendi mwega ni undu wa kuiga thayo ningi nyumba eno itu ri no wega tugakirora maundu mamwe na mheshimiwa tugucokerie ngatho muno in fact so mothi tutiuma twarie maundu macio na ko hatinagia mundu wathomanio ko he mundu wathomanio ndathoma maundu-ini maingi muno na ndamenya ati ona ihinda rigeka ati oko he kindu itangienda hakuhi nani ni atumia eri ona kaba atatu ndio niguo gikoigaga soketa tu thiri ni gucoka haria manyua-ini nona haria manyua hau niho horo ri kindu gia bata ni ona ndathoma ri aga family ni kindu gia bata muno angikorwo wina family yaku ni wega umirore wega tondu iyo niyo ukarigiriria nayo na ni wega kuria urathie wambe wiurie ucio urathie kuria ri atari atia riria ukakura ukorwo ndurio na kiri ni akarugama nawe ndimwire kaundu tukirikiriria muthenya uria Uhuru wa Kenyatta athia kuheana muthigi na muthenya uria amukagira William Ruto kuria State House a day before the swearing in ri mari nau Uhuru mai mutumia wake mai na mutumia